Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ĩĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũnyita ũgeni na nĩ ndamũnyita ũgeni, ndĩmũgwatĩirie ũndũ ũcio mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ arĩ mũthenya wa Wednesday na arĩ mũthenya ũrĩa Ngai witũ atwamũrĩra gũkorwo twĩ kuo. Nĩ ngwenda andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Jambo Radio, Meredirango na arĩa angĩ mũnjĩre kana twĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na ngacoka nganyitithania na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngacoka nganyitithania na mĩtambo yakwa ya YouTube, na ndĩretĩkia Mr. Wanjohi no tũranyitanĩra ũrĩa harĩa ũrĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai, mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũmũrathima, nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra o harĩa hothe mũndũ arĩ na harĩa hothe mũndũ aranyitũkĩria arĩ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtuge mũno. Rekei tũhoe. Tondũ wa wĩhokeku waku ona tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia we Ngai wa igũrũ, nĩgetha wĩtĩkĩre kũharũrũkia na kũrekereria hinya waku, na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũkwĩnyihĩrie mũno nĩgetha ũtũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rũgendo rũrũ rwatũmwo rwĩ moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jambo Radio ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV mũrata wa Ngai ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩngĩ, na kwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩu ũtugi nĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ njũĩ Ngai wĩ mwĩhokeku, na wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũrĩ tha, na tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrathimanaga, na irathimo ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Kĩrathimo kĩnene kĩrĩa ũtũhete nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ũgatwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twerirĩria kũrutwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wanjohi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mr. Gĩtau na arĩa angĩ othe manyitanagĩra nao. Ona ndungata ciaku iria itungataga kuo. Ona ndungata yaku Hilda ndamũnengera na moko-inĩ maku. Arĩa othe mahunjagia kuo kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na arĩa othe mathikagĩrĩria, Ngai wakwa mwathani wakwa ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndanengera na Margaret Njeri na Mary Ndirango moko-inĩ maku. Marĩithie tu, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa othe mwathani tũnyitanĩire nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Jehova ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa marĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũmarathimĩire, ndaria ũtugi waku. Rathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku wonekane, thayũ waku wonekane na riri waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na ũthamaki wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda, ndungataga Ngai nduĩte matua mega na marũmu ma kũmũtungata, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ngacoka ngagĩkorwo na mĩtambo ya YouTube, na ngakorwo Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩguo tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe rwa atũmwo, na tũkanyita rũgendo na rũgatwagĩrĩra. Na wagĩrĩirwo nĩ rũgendo ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho, ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩkũngũyagia Ngai, ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩkenagĩra Ngai, na ũbatiĩ gũthiĩ ũkĩgocaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngakena nĩ kũmenya nĩ tũnyitĩte ibuku rĩa James, na rĩgatũtwarithia wega mũno, na tũgakinyĩrĩra handũ ha rũrĩmĩ nĩho twatigĩrĩire. Na nĩ twakoretwo na ũrutani wa rũrĩmĩ mahinda mathirĩte last week, Na noho twakorereire ibuku rĩa James tũgĩthoma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ rũgendo rwa atũmwo rũratũruta atĩa? Rũgendo rwa atũmwo rũratũruta kũrĩa guothe atũmwo mageraga, mathĩna mothe magereire thĩinĩ wamo rĩrĩa matuĩkire atũmwo matiga gũtuĩka arutwo. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na tũkĩona tũkwambĩrĩria na mũtũmwo ũmwe wa Jesu Kristo warĩ mwende mũno, no ti toĩkaine no nĩ toĩkaine. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo arĩ mũciari gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa angĩ. Agĩkorwo arĩ ithe na nyina gatagatĩ-inĩ ka atũmwo arĩa angĩ. Agĩkorwo nĩ ehokerwo mũgongo wa gũkua ciana, wa gũkua anake aya a kĩroho, athuri aya a kĩroho, atũmwo aya, arutwo aya nĩ amakua. Na nĩ ambĩrĩria kũmarĩria ciugo njega ciĩna ũgima, ciugo njega ciĩna Ngai, ciugo njega ciĩna ũhotani. Nĩ ambĩrĩria gwĩkĩra wĩtĩkio wao hinya, nĩ ambĩrĩria gwĩkĩra wĩtĩkio wao ũhoti, nĩ ambĩrĩria kũmomĩrĩria mũno, nĩ ambĩrĩria kwaria nao na kũmera mwathiĩ ũũ mũgwĩka ũũ. Ona nĩ amabatithia, ameta ariũ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩona tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa James, na tũkĩambĩrĩria na ibuku rĩa James, na tũgĩthoma, nĩ tũthomete, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 3, na twatigĩrĩire harĩa kamũraini ga 9. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩgetha tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ ngwenda tũcokere thĩinĩ wa kamũraini ga 8, nĩgetha tũnyitithanie na nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩtwagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 3:8, ĩndĩ rũrĩmĩ-rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũrũmenyeria, nĩruo kĩndũ kĩũru gĩtakindagĩria na rũiyũirwo nĩ ũrũrũ wa kũũragana. Nĩ twathomire ũhoro wa rũrĩmĩ na tũkĩigua rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru na nĩ kega kanini. Sorry, na kaihũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũũragana. Nĩ maũndũ maigana atĩa maku manakua na manathira nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ? Nĩ maũndũ maku maigana atĩa mananinwo nĩ nĩmĩ cia andũ? Nĩ maũndũ matariĩ atĩa maku manahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ tondũ wa rũrĩmĩ? Nĩ ciana cigana ciaku wanaruma na rũrĩmĩ? Nĩ ciana cigana ciaku wanarathima na rũrĩmĩ? Ngoro-inĩ yaku-rĩ, nĩkĩ kiumaga kuo? Nĩkĩo ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ kaingĩ na kaingĩ twaragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro. Twaragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro na kĩrĩa ngoro ĩtitikanĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ ũrũrũ wa kũũraga. Ũngĩmenya mũndũ nĩ akwĩhithĩire na njĩra ya kwaria, nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩtũrania nake mĩaka mĩingĩ, matukũ maingĩ, no ũkaigua mĩario ĩrĩa araria, hatirĩ na mwĩhoko, na hatirĩ na gĩthima kĩega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Ũkamenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo mũno, na nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũyũ araria, ũguo mũndũ ũyũ aroiga, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩ kĩrĩa atitikanĩtie. We-rĩ, nĩ maũndũ maigana atĩa wanoraga na rũrĩmĩ? Nĩ maũndũ waigana atĩa wanaria matarĩ na kĩguni meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku? Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tũgĩthiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, tũkĩigua ũhoro wa rũrĩmĩ na tũgĩciria ũhoro wa kĩrĩa gĩtherũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngoro yaku nĩ gĩthima. Tondũ ũguo nĩguo James erire atũmwo a Mwathani. Noguo nĩguo amarutire na akĩmera. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jakubu kenda, inya, I mean ithatũ kwambĩrĩria kenda, kamũraini ga 9, nĩruo tũgathaga Mwathani, o we Ithe witũ naruo, na nĩruo tũrumaga andũ naruo, o andũ mombirwo mahanaine na Ngai. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ũyũ nĩ ũrutani mũritũ mũno. Rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rũroiga Mwathani agocwo rũcinĩ. Nĩruo rũrambararia Ngai na rũkamũgoca rũcinĩ. No waingĩra nyũmba gwaku, rũrĩmĩ rũu rũkagarũrũka, rũrĩmĩ rũu rũgacenjia, rũgaikara ta Mũkalidei, na rũgaikara rũrĩ o rũrĩmĩ rwa kawaida. Nĩruo tũgathaga Mwathani naruo, nĩruo twambararagia Ngai naruo, nĩruo tũgocaga Ngai witũ naruo, na noruo tũrumaga andũ naruo. Noruo tũcambagia andũ naruo, noruo tũthinĩkanagia andũ naruo. Mwathani Ngai witũ aroiguĩrĩra nĩmĩ citũ tha. Rũrĩmĩ rwaku-rĩ, ndũkĩambĩrĩrie kũrũrutithia wĩra mwega. No no rũremwo nĩ kũruta wĩra mwega nĩ tondũ wa gĩthima kĩa ngoro yaku. Tondũ gĩthima nakĩo kĩa ngoro yaku-rĩ, no gĩkorwo gĩtitikanĩtie, no gĩkorwo gĩkuanĩtie marakara, no gĩkorwo gĩkuanĩtie kũhagaiga kũingĩ. No Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩmĩ citũ tũcimenyerere. Tondũ ũrona bũrũri wĩ thĩna-inĩ na wĩ ruo-inĩ, nĩ rũrĩmĩ. Tondũ nĩ rũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Na nĩ tũmenyaga gĩthima kĩa mũnene fulani, gĩthima kĩa mũtongoria fulani, gĩthima kĩa mũini fulani, mũhunjia fulani, ngoro-inĩ yake nĩkĩ kĩratherũka kuo. Tũmenyaga through rũrĩmĩ. Na tũkoiga mũndũ ũyũ ena ngoro njũru, maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ ma kũguoyohia. Na rũrĩmĩ rũrũ noruo rũkinyaga kanitha-inĩ tene kwanyu, noruo rwamũkagĩra, ũrutaga ruothe ũkĩenda kwamũkĩra, ũkĩheo thakaramendi. Bwana asifiwe sana. Na noruo rũragoca Ngai, no noruo rũrumanaga, noruo rwĩhĩtanagĩra maũndũ-inĩ marĩa mataragocithia Ngai. Rekei tũgarũre nĩmĩ citũ, nacio ngoro citũ tũcitue ithima njega igũtherũka maĩ mega, maĩ me muoyo. Ta wĩcirie ũhoro wa maĩ mahehu na maĩ mahiũ. Maĩ macio no maĩ. No nĩ ũthiaga ũgakoraga maĩ maya mamwe mena ũrugarĩ na maya mangĩ mena heho mũno. We nĩwe ũthuraga kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra. We nĩwe ũthuraga ũrugarĩ ũrĩa ũrenda wa maĩ, ũhehu ũrĩa ũrenda wa maĩ. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, gĩthima-inĩ rĩ, kũroima maĩ matheru. Maĩ maya reke matuĩke ma gũtĩithia Ngai. Maĩ maya reke matuĩke ma kũgocithia Ngai. Maĩ maya reke matuĩke ma kũnenehia wĩra wa Ngai. Nĩmĩ citũ ũmũthĩ ũyũ tũracukana na tũkahunjia. Tũreka andũ deliverance na tũkarumana. Mwathani arogocwo. Ũkarigwo nĩ rũrĩmĩ rũrĩkũ rũu. Ũkarigwo nĩ rũgoco rũrĩkũ rũu rwĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Ũguo ũgakoraga nĩ twethitanga ũrĩa ngoro citũ ihana na ũrĩa ngoro citũ itariĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩruo tũgathaga Mwathani o we Ithe witũ naruo, na nĩruo tũrumaga andũ naruo, o andũ mombirwo mahanaine na Ngai. Ũnumaga ndĩ mũhano wa Ngai. Ũnumaga ndĩ mũhano wa Ngai. Ngũrumaga wĩ mũhano wa Ngai. Na Ngai ũyũ nowe tũragoca. Ngũcambagia wĩ mũhano wa Ngai. Ũnjambagia na rũrĩmĩ rwaku ndĩ mũhano wa Ngai. Ũthinĩkanagia ndĩ rũrĩmĩ rwa Ngai, ndĩ mũndũ wa Ngai, nawe wĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rwaku rũtirĩ ũndũ rũngĩaria wega wakwa, o na ruo rwakwa gũtirĩ ũndũ rũngĩaria wega igũrũ rĩaku. No ririkana, ithuothe tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai. Jeremia akiuga, ithuothe tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tondũ tuombirwo na moko ma Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũrĩ ihoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ta reke tũingĩre raini ya ikũmi tũthikĩrĩrie ũhoro wa gĩthima gĩkĩ. Na nĩ ngwĩtĩkia atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcenjia na nĩ tũkũgarũrĩra. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Tũrĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network, tũnyitanĩire na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, na tũrahunjia na rũrĩmĩ. No tũkĩrĩkia kuuma haha tũgũcoka twambĩrĩrie kũrumana na rũrĩmĩ. Tũgũcoka twambĩrĩrie gũcambania na rũrĩmĩ. Tũgũcoka twambĩrĩrie kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire na rũrĩmĩ. Ũguo rũrĩmĩ rekei tũrũmenyerere tondũ rũihũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga. Rũihũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũniina. Na rũrĩmĩ nĩ rũcinaga thĩ yothe ĩgathira. Nĩ rũcinaga itũũra rĩgathira. Nĩ gacinga, nĩ kamwaki kahiũ mũno karĩa ga thitima. Na nĩ tũkwendwo Ngai witũ atũteithie, nĩmĩ citũ ihonoke na ihonoke biũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũndũ gũcokete njukũ ta kanitha. Kanitha-inĩ nĩkuo kwĩna njukũ iria njũru mũno. Kanitha-inĩ nĩkuo kwĩna rũmena rũrĩa rũru mũno. Kanitha-inĩ nĩkuo andũ mehithĩte mũno na marĩ ũgo-inĩ na marĩ ũragũri-inĩ. Kanitha-inĩ nĩkuo andũ marehitha. Na andũ arĩa mathiĩte igongona-inĩ cia ũgo na ũragũri matiramaka, maroka makehitha kanitha-inĩ. Andũ arĩa marĩkoragwo na degree cia njukũ makoragwo kanitha-inĩ. No nĩo marĩcoka maine kĩgoco na no marĩcoka maine worship. Ona no marĩcoka mamũhoere na no marĩcoka mahunjie. Rũrĩmĩ nĩ ũrũrũ wa kũraga. Rũrĩmĩ nĩ ũgwati na rũkuĩte nduma, rũkuĩte gĩkuũ, rũkuĩte mũthiro. No ũngĩenda rũkue maũndũ me muoyo, nĩ rũgũkua. Ũngĩenda rũkue kĩrathimo, ũngĩenda rũkue ũtugi wa Ngai, ũngĩenda rũkue wĩhokeku wa Ngai, rũrĩmĩ nĩ rũgũkua. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke tũthome hamwe nawe thĩinĩ wa Jakubu ithatũ kamũraini ga ikũmi, ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩratwĩra. Nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo o na kĩrumi. Ta igua, kanua o gaka tu noko koimaga kĩrathimo na noko koimaga kĩrumi. Kanua o gaka tu, rũrĩmĩ o rũrũ tu, nĩruo rumaga ruo na noruo rumaga gĩkeno, noruo rumaga kĩrumi na noruo rumaga kĩrathimo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũgarũrĩre. Tondũ angĩkorwo rũrĩmĩ rũrũ, kanua gaka noko koimaga kĩrathimo o na kĩrumi, ũgakĩũria atĩrĩrĩ, mwarĩ wa baba, ũkoria atĩrĩrĩ, mũrũ wa baba, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũrorio. Ariũ a baba, ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũrerwo. Ariũ a baba, ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Nĩkĩ? Kaĩ gĩthima, kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro rĩmwe? Gĩthima gĩkĩ kĩa ngoro ĩno itũ-rĩ, kaĩ kiumaga maĩ mega na maĩ marũrũ o itherũkĩro rĩmwe? Kaĩ ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte maĩ marũrũ na ĩgakua maĩ mega o itherũkĩro rĩmwe. Rũrĩmĩ rwaku rũmenyerie kwaga kũrumana. Rũrĩmĩ rwaku rũmenyerie kwaga kũira, tondũ ũkũira mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũira, ũnyararithie mũtũrĩre waku. Rũkwarĩrĩra mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Wĩninithie ũtũũro-inĩ waku. Ngoro-inĩ yaku-rĩ, nĩyo yũĩ kana nĩ ĩrenda kana ndĩrenda. Ngoro yaku ĩngĩkorwo ĩiyũrĩtwo nĩ wendo wa kiugo kĩa Ngai, ti wendo wa mũndũ, wa kiugo kĩa Ngai, ndũngĩona time ya kwaria na rũrĩmĩ rwaku igũrũ rĩa kũmenereria mũndũ ũcio ũngĩ, igũrũ rĩa gũthũra mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũngĩona ihinda rĩu. Ihinda rĩrĩa ũngĩona nĩ rĩa kũgoca Ngai. Na ithuĩ handũ ha kũhoywo na andũ magarũrũke, nĩ kũmathinĩkania tũmathinĩkanagia. Tondũ ngoro-inĩ citũ iroima maĩ marũrũ na no tũrenda ciume maĩ mega. Na nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩa ndeto. Nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩa ũhoro. Nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩrĩa rĩharĩrĩirio na rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. No nĩrĩo rĩroima maĩ marũrũ, na norĩo rĩroima maĩ me cama. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rũrĩmĩ rwaragia maũndũ maingĩ marĩa maroima thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Rũrĩmĩ rwaragia maũndũ maingĩ marĩa ngoro ya mũndũ ĩtitikanĩtie. Nĩ ũmenyekanaga mũndũ ũrĩa wendete, nĩ ũmenyekanaga mũndũ ũrĩa ũthũire. No Ngai witũ ti wa rũthũũro, Ngai witũ ti wa rũmena, Ngai witũ ti wa kũnyarara, Ngai witũ ti wa gũthinĩkania, Ngai witũ ti wa kũharagania ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ acokanagĩrĩria ngoro iria ihehenjetwo nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ acokanagĩrĩria andũ arĩa magĩte mwĩhoko. Ngai witũ nĩ atiragĩrĩra arĩa marorete kũgũa. Ũyũ Ngai tũraria ũhoro wake nĩ ekĩraga hinya arĩa mahinyarĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ athikagĩrĩria mahoya ma ngoro iria hehenjeku. Ngai arogũteithia mũno, na Ngai arokũririkana mũno, na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Atĩ kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kanua o kamwe koimaga kĩrumi, ariũ a baba, na gakoima kĩrathimo. Nĩ kanua o kamwe. Ngai witũ arondeithia. Kanua gaka koimage o maũndũ mega moiki. Kanua gaka koimage kĩrathimo. Rũrĩmĩ rũrũ rwaragio maũndũ ma gũtũũra, maũndũ ma kwĩhoka Ngai, maũndũ ma kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, no ti rumage o maũndũ ma kũrumana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ ma gũcambania, maũndũ ma rũthũũro, maũndũ ma kĩnyũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyũrũria akũrore o ũguo na atigane nawe? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhũthia akũrore o ũguo na atigane nawe? Ngai witũ arogũteithia mũno na akũhe rũrĩmĩ rũhonoku. Arĩria rũrĩmĩ rwaku, wĩre rũrĩmĩ rwaku nĩ ngwenda ũhonoke kuma ũmũthĩ. Na nĩ ndataũkwo atĩ kanua gatibatiĩ kuma kĩrathimo na koime kĩrumi. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ iguo twĩkaga na nĩguo tũtariĩ na nĩguo tũhana. Na nĩ ũndũ mũritũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa atũmwo. Twaga kũmenyerera kanua nĩ tũgwĩkora hatĩka-inĩ. Twaga kũmenyerera nĩmĩ citũ nĩ tũgwĩkora thĩna-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo ona kĩrumi. Kanua oro kamwe. Kanua gaka-rĩ, gaku-rĩ, ko kahũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũkahũthagĩra na njĩra ya kũgoocithia Ngai, kana ũkahũthagĩra na njĩra ya kũnyararithia Ngai? Rũrĩmĩ rũrũ rwaku-rĩ, nĩ rũroima maũndũ mega maringanĩte na kwĩrira? Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba, ndĩrenda gũkwĩra o ta ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ũguo tiguo kũbatiĩ gũikara. Ũguo tiguo kũbatiĩ gũtũũra. Ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Atĩ nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo o na kĩrumi. Ariũ a baba, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro rĩmwe? No kũhotekeke? Gũtingĩhotekeka. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Raini ya 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ariũ a baba, mũkũyũ wakĩhota gũciara ndamaiyũ? Bwana asifiwe sana. O na kana mũthabibũ ũhote gũciara ngũyũ? No taguo ningĩ maĩ-inĩ ma cumbĩ hatingĩhota kuuma maĩ marĩa mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Aria baba, mũkũyũ-rĩ, no ũhote gũciara ndamaiyũ? No ũhande mboco ũgethe waru? O na kana mũthabibũ-rĩ, ũhote gũciara ngũyũ? Na to ũguo ningĩ, maĩ-inĩ ma cumbĩ-rĩ, hatingĩhota kuuma maĩ marĩa mega. Bwana asifiwe sana. Maĩ-inĩ marũrũ-rĩ, hatingĩhota kuuma maĩ marĩa mega. Maĩ-inĩ magagatu-rĩ, maĩ-inĩ ma cumbĩ-rĩ, no ma ngũyũ. Ngũyũ gũtakĩrĩ hĩndĩ ituagwo cigua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmenye nĩkĩ ũkuĩte na nĩkĩ ũratherũka thĩinĩ waku. Ndũngĩhotanĩria ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ. Ndũngĩhotanĩria. Ndũngĩhotanĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ gĩthima gĩaku nĩ kĩratherũka maĩ mega, kĩgĩe na maĩ marũrũ. Ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Wĩyaũre maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa moĩywo o wega. Ũhande maũndũ ma kĩroho marĩa moĩywo o wega. No maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mendaga kũhatĩrĩria maũndũ ma kĩroho. Nĩkĩo irumi nĩ cingĩhaga gũkĩra kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kaingĩ andũ nĩ mararumana irumi nyingĩ gũkĩra ũrĩa mahunjĩirio kanitha. Ona nĩ ũkoraga kanitha-inĩ kaingĩ na kaingĩ tondũ wa gĩthima kĩrĩa kĩ mũhunjia wanyu. Irumi nĩ iraingĩha, mĩtheko nĩ ĩraingĩha. No Ngai nĩ atũteithie, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, ũmenye we wĩ gĩthima gĩtangiuma maĩ marũrũ. Na nĩ ũthambĩtio na ũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio no tũthiĩte wega. Ta wĩcirie ũhoro wa maĩ ma cumbĩ. Cumbĩ rĩ, maandĩko moigaga ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Maandĩko moigĩte ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Na ũteagwo nĩgetha wĩke atĩa? Ũrangwo nĩ andũ. Ndũgathire mũcamo thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku na ngoro-inĩ yaku. Ndũgetĩkĩre gũthira mũcamo. Tondũ mũcamo wa mũndũ wa Ngai ũninagwo nĩ kĩ? Nĩ waganu. Mũcamo wa mũndũ wa Ngai rĩ, ũninagwo nĩ kĩ? Nĩ njukũ, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena. Mũcamo wa mũndũ wa Ngai rĩ, ũninagwo nĩ kĩ? Nĩ rũthũũro. Mũcamo ndũkareke ũnine, ndũkareke mũcamo wa Ngai ũninwo nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku matuĩke ma gũthatia mũcamo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ wĩna mũcamo mwega. Na ithuĩ mũcamo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa thakame ya gatũrũme. Mũcamo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũcamo ũngĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ wĩtĩkio. Tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtoranagia. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia na akagocwo nĩ andũ ake. Gĩthima gĩkĩ Ngai ndũkanareke kiume maĩ marũrũ. Ndũkanareke rũrĩmĩ rũrũ rwĩke maũndũ mena ũrũrũ wa kũnina. Ndũkanareke gĩthima gĩkĩ Mwathani kiumie ũrũrũ wa kũũraga, kiumie ũrũrũ wa gũthinĩkania ngoro cia andũ a Ngai. Andũ aya mombĩtwo nĩ Ngai nĩguo kiugo kĩroiga. Jakubu akĩra arutwo mamenyerere kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ũguo gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na ũiyũrĩtwo nĩ ũmenyo mũnene na marĩa marũrũ itherũkĩro rĩmwe. Kaĩ kiumaga kaĩ kũngĩhotekeka. Bwana asifiwe sana. Ndeciria ũhoro wa ndamaiyũ, kana haha nĩho Loice Ndamaiyũ arutire rĩtwa, ngwĩciria nĩ haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndeciria ũhoro wa mũkũyũ. Nĩwona mĩtĩ ĩno ĩrĩ ĩgwetetwo haha, ona ĩngĩciarithanio ndĩngĩciaranĩka. Mũtimũ-rĩ, nĩ ũgĩciarithanagio na, na macungwa na ũkaruta kĩndũ kĩngĩ. Marimaũ-rĩ, nĩ maciarithanagio na, na mĩtĩ ĩngĩ. He irimaũ, he thandara, he icungwa, he ndimũ. Mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkirie kũhanana na no ĩciarithanio na ĩciaranĩke. No ndirĩ ndaigua mũkĩma ũciarithanĩtio na mũbaũ. Ndirĩ ndaigua mũkindũri ũciarithanĩtio na mũthandũkũ. Ona mũciarithanio-inĩ hatirĩ. Tiga kũruta matunda. Tiga mũthandũkũ kũruta matunda ma mũkindũri. Ona mũciarithanio hatirĩ. Ithuĩ nĩ tũciarithanĩtio na mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Jesu mũtharaba-inĩ. Nĩ tũciarithanĩtio na mũtharaba. Nĩ tũciarithanĩtio na igongona rĩrĩ rĩarutirwo mũthenya barigici, rĩkĩinainia athamaki othe, rĩkĩinainia mũthamaki Pilato, rĩkĩinainia mũthamaki Herode, rĩkĩinainia thĩnjĩri Ngai na mũthamaki Nero na arĩa angĩ mathamakaga ihinda rĩu, na rĩkĩinainia ũthĩnjĩri wothe. Igongona rĩu nĩrĩo tũciarithanĩtio narĩo. Rĩu rĩetĩkĩrĩkire mũthenya barigici. Nĩ igongona rĩetĩkĩrĩkire. Ũguo tondũ wĩ wa gũciarithanio na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa gũkũrwo na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa gũthurwo na wĩ wa kwamũrwo na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa kĩhumo gĩa kiugo kĩa Ngai, tiga kũreka ngoro yaku yume kĩndũ kĩrũrũ. Tiga kũrera, tiga kũreka mũtĩ waku wage kuma matunda marĩa mawagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. We ũciarithanĩtio na kĩ? Niĩ njiarithanĩtio na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njiarithanĩtio na wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Njiarithanĩtio na kiugo kĩa Ngai kũgerera ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Ngathaitha Ngai ngoro ici citũ icanjamũke, ngoro ici citũ ikene na cine rwĩmbo, nĩ tondũ nĩ igũthugunda maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ igũtherũka maĩ mega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũkũyũ ũyũ nĩ warumirwo nĩ Mwathani, na tondũ warumirwo nĩ Mwathani nĩ kwaga maciaro, ũguo ngoro-inĩ ya mũkũyũ kwarĩ ũmũ. Rekei tũgĩe na maciaro maringanĩte na kwĩrira, nĩgetha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona angĩtũcerera, hinya wa Ngai witũ wonekane, na kũgĩe na kĩndũ angĩoya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose nĩ ũkwĩra andũ acio mambe mahorie kamacini kau ga kĩrĩa ga gũthandũra mbembe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, hatingĩhota na hatingĩhotekeka mũthabibũ kuma ndũma kana ngwacĩ. Gũtingĩhotekeka. Gũtingĩhotekeka ariũ na arĩ ithe witũ. We rĩ, wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We rĩ, wĩ mũrutĩre igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Jesu mũthamaki wa athamaki rĩ, arĩ igũrũ rĩaku. Ũũgĩ wa Ngai ũrĩ naguo. Tiga gwĩtĩkĩra gũciara matunda marũrũ. Tiga gwĩtĩkĩra gũciara matunda ma kũũraga. Tiga gwĩtĩkĩra tondũ mũtĩ waku nĩ mwega. Nĩ ũkuuma matunda mega. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Uma matunda marĩa magĩrĩire, ĩtĩkĩra kuma matunda marĩa maragocithia Ngai. Ĩ nĩ ũĩ mwĩtĩo umaga ha? Mwĩtĩo nĩ ũgwati. Mwĩtĩo nĩ ũgwati. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa mwĩtĩo na ndĩrĩ o process-inĩ ĩyo. No nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ndamba ndona. Mwĩtĩo no ũkũninithie, na mwĩtĩo nĩ ũtũmaga riri wa Ngai ũkweherere. Mũndũ wothe mwĩtĩi, riri ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa maguta na powder cia kwĩhaka ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai ũkoragwo igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ mwĩtĩi. Riri wa Ngai ũkoragwo igũrũ rĩa mũndũ ngoro yake ndĩtitikanĩtie nĩ ĩraciara matunda mega. Nĩ ĩraciara matunda mega. Bwana asifiwe sana. Meciria mathũku maciaragwo ndare cia gĩthaka, no meciria mega makoragwo moimĩte thayũ, marutĩte gĩkeno, itunda rĩtagwo gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ agũteithie na ndeithie tũmenye ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ nĩ kũrĩ matunda marĩa iringithanĩtio namo, na ndiũĩ we wĩ wothe ũringithanagio na itunda mũthemba ũrĩkũ, ũringithanagio na mũtĩ mũthemba ũrĩkũ, kana ũringithanagio na mũtĩ wa ngũyũ kana na mũtĩ wa ndamaiyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũproducaga, nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrutaga. Niĩ no nyende mũtĩ ũyũ wakwa, na nĩguo mwĩrĩ, ndũkanoime ũrũrũ wa kũũraga, ndũkanoime ũrũrũ wa kũnina. Ngoro ĩno yakwa ndĩkanage gũthugunda maũndũ ma kũgocithia Ngai ũrĩa twendete. Meciria makwa matikanakue, matikanakire, matecirĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa andũ angĩ mekũingĩra na mekũruta wĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, reke ngũcokerere ndĩkĩrĩrie haha. Maĩ-inĩ ma cumbĩ hatingĩhota kuma maĩ marĩa mega. Maĩ marĩa mega rĩ, nĩ marĩ riri wa Ngai, nĩ marĩ gĩkeno, arabu ona wethamba namo nĩ ũtheraga. Maĩ ma cumbĩ ũtindaga ũkĩrarakwo. Ameni. Nakĩo gĩtũmaga wone maĩ ma cumbĩ andũ makĩhenio namo. Maĩ mothe me kacoro nĩ makoragwo na mũcemo wamo. Atĩ nĩwona ũngĩthamba na maĩ maya ma cumbĩ nĩ ũkuma tũ pimples, nĩ ũgũthera. No nginya metherwo ũndũ. No maĩ matheru matitindaga makĩgathĩrĩrio. Ta nĩ ũkarora kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩtitindaga gĩkĩgathĩrĩrio. Ta rĩu ta rora Theophilus Church ndĩtindaga ĩkĩgathĩrĩrio. Theophilus Church Njatha-inĩ ndĩtindaga ĩkĩgathĩrĩrio. Kĩndũ kĩrĩa kĩramenyeka nĩ kĩrĩ na kacoro nĩkĩo gĩtindaga gĩkĩgathĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ makĩende kwendithia mũndũ kĩndũ gĩtarĩ ho kana kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Raini ya 13 tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ta reke tũmĩthome hamwe. Raini ya 13 mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩ na ũũgĩ, agataũkĩrwo nĩ maũndũ? Ũcio nĩakĩonanie ciĩko ciake njega, nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, e na ũhoreri ũrĩa uumanaga na ũũgĩ. Nĩmũũĩ nĩ kũrĩ ũhoreri wa ũũgĩ. Kũndũ kũingĩ ona wona andũ magĩkira rĩ, matikiraga nĩ gũkĩga, na matikiraga nĩ gũikarĩrwo. Makiraga nĩ tondũ wa ũhoreri wa ũũgĩ wa wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Kũndũ kũngĩ ona no ũgerere mwaki-inĩ, no ũgerere ruo-inĩ, no nĩ tondũ wa ũũgĩ na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, no nginya wonanie ciĩko ciaku njega. Bwana asifiwe sana. Na gũikara na mĩikarĩre mĩega na ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Ta rekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ahe ũũgĩ, na nĩ ngũkũhoera Ngai mũno akũhe ũũgĩ, tondũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta kũriita. Kwanja wĩ mũndũrũme ũngĩriita, ũkoragwo ũhana thinacara ĩtigĩtie bote. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme mũriitu. Mũndũrũme mũriitu nĩ ũgwati. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme agĩtĩĩa. Ndakwĩrire nĩ ũgwati. Mwĩtĩo wa mũndũrũme ũturaga nginya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũrũme angĩtĩĩa nginya igũrũ nĩ rĩrarakagwo, tondũ we wĩ mũhano wa Ngai. Coke nĩ wambĩrĩria gwĩtĩĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na ũũgĩ na ũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Na ũngĩgĩa na ũũgĩ, andũ nĩ marĩũkaga gũtahia ũũgĩ ũcio harĩ we. Ta gĩa na ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ta gĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ aigana marerirĩria kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai? Ũngĩkorwo wĩ hau ndũkiuge ameni. Na wĩre Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ ti maũndũ maingĩ ndĩriragĩria. Ndĩriragĩria o gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũmenyana na Ngai mũno. Na ũũgĩ ũyũ nĩ ũrehage ũtonga mũnene. Naguo ũtonga ũrĩa wahererwo ũũgĩ-inĩ ũyũ ti wa gũthiĩ ũkĩyanĩkaga, ti wa gũthiĩ ũkĩyonanagia, ti wa gũthiĩ ũkĩgũthaga gĩthũri. Ũririkane nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũririkane nĩ ũtonga Wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmenyerera mũno. Nĩ aigana mahoreraga ũhoreri wa ũũgĩ? Aingĩ mahoreraga ũhoreri wa gũtega mũndũ. No kaigua mũndũ aheana thimo ya Gĩkũyũ, harĩa rũrikĩire rĩ, anga nĩho ũhoro ũrĩ. Aingĩ ũhoreri ũrĩa mwĩnaguo na ũrĩa ndĩnaguo na ũrĩa andũ a Ngai menaguo nĩ wa mĩtego. Wetereirwo ũrute meciria maku mothe monekane nĩgetha andũ matambe namo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ andũ makwĩhithagĩra ona biacara-inĩ wambe ũite stock. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba nawe. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kwambatĩra na anointing yaku. Na andũ matikiraga nĩ gũkĩga. Nĩ kũrĩ andũ makiraga me mĩtego-inĩ, na kũrĩ andũ makiraga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na ũmenye we rĩrĩa ũhorerete-rĩ, ũhoreraga nĩkĩ? Rĩrĩa ũkirĩte-rĩ, ũkiraga nĩkĩ? Ũkiraga ũgĩcũrania atĩa? Niĩ nĩ ngenaga Ngai tondũ nĩ ahete itunda rĩmwe tu rĩa gũkirĩrĩria. No ngũkirĩrĩrie ihinda inene mũno. Na nĩ njetagĩrĩra, na ndikoragwo na ihenya. Nĩ njetagĩrĩra. Andũ aingĩ matirĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ matirĩ ũũgĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mũndũ nĩ ahoyaga thikũ ithatũ, agakwĩra niĩ ndĩrambatĩte kĩrĩma kũhoya Ngai ahe ngari kana ahe kĩndũ kĩna, na Ngai ndarĩ arahe, ka Ngai akĩheaga a? Ona ũtũrĩka na ũrimũ ũrĩa onaguo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi nĩ ũgwati tondũ ndarĩ ngoro ya gũkirĩrĩria. Na Ngai aroraga mũthĩni ũyũ mwĩtĩi akarigwo rĩu ũyũ ngũmũhihinya kĩ. Ndũkanende gũkorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi. Nĩwe ugaga kĩrĩa arenda kũheo na kĩrĩa arenda gũteithio nakĩo. Tiwe ũamue. Mũthĩni mwĩtĩi nĩ ũgwati. Na ndũkanacere na mũthĩni mwĩtĩi. No akũgiĩre nginya werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. To mũngĩthiĩ werũ nĩ egwĩtia maĩ na kwanja etie maĩ mena glucose na gwake mũciĩ gũtirĩ glucose. Ĩ tũngĩnyua tũngĩona tũmaĩ kũ twĩna glucose tondũ gũkũ riũa nĩ rĩhiũhire mũno na gwake ona cukari gũtirĩ na mwambatire kĩrĩma nake. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia akũhe roho wa ũgĩ. Ngai arogũteithia akũhe ũhoro eh, roho wa ũmenyo. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũgĩ, agataũkĩrwo nĩ maũndũ? Ũcio nĩakĩonanie ciĩko ciake njega, nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, e na ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Ũguo nĩ kũrĩ ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhoreri wa mũthĩni nĩ ũkoragwo wĩhithĩte mũno. Angĩrĩa ahũne, guoko kũrĩa gwatambũrũka gwatũma ambatĩre, guoko kũrĩa gwatambũrũka gwatũma amenyekane, nĩkuo ainaga. Na agĩkwĩra nĩ ũkũnjĩtĩkia. Akenyitĩrwo nĩ kĩrumi hau hau. Nĩkuo ainangaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndimenyaga gĩkũyũ kĩarutaga thimo imwe ku. Ndiũĩ kũrĩa kĩarutaga thimo imwe. Ti kĩonje kĩrumaga mũhiũhia. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue. Ũkĩruta wĩra wa Ngai-rĩ, ndũkwendwo ũiru. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 14, na nĩ raini nditũ mũno. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũũrane, o na mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgaatha na kũheenania mũreganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma. Haha nĩho tũrĩ. Haha nĩho tũrĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrona andũ othe nĩ maingĩrire, arĩa tũrĩ karĩko na arĩa tumĩranĩtie ngoro na arĩa matarĩ ũiru. Ũiru. Ũiru ndũngĩhota gũtũria ũthingu na ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa mwana ũnona angĩteng'erio mũno nĩ ũiru. Nĩ kũgeria gwĩkĩrwo gakwĩro ndigakĩre handũ. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru ũhana ta wĩ mũhonoku na nĩ ũrutaga ũira. Na ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo. Tondũ ngoro ya ũiru ndiumagĩra. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno nawe. Ona rĩu no kũrĩ andũ mararigwo nĩkĩ ũreka haha. Tondũ mena ngoro ya ũiru. Mũtũmwo Jakubu akĩra atũmwo a Mwathani, mũtikagĩe na ngoro cia ũiru rĩrĩa mwathiĩ gũtungata. Mũtikagĩe na ngoro cia rũmena rĩrĩa mwathiĩ igongona-inĩ. Ngai mũndũ wĩ ngoro ya ũiru ũmwĩmenyerere mũno tondũ na no akũhe poison, no agwĩkĩrĩre waya irio-inĩ wambĩrĩrie gũkua o kahora, no akũroge no akũrage. Na ũiru nĩ mũkũrũ mũno, na ũiru wambĩrĩirie kũragana tene, na ũiru wambĩrĩirie kũiguanĩra ũiru ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona hĩndĩ ya Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane. Ũiru ũtũmaga andũ mamenane. Ũiru ũtũmaga andũ mamũkane. Na ndũrona ũiru mũru ndĩmwĩre ũmũthĩ ta wa mũthuri na mũtumia. Na ndĩrakwĩrire ona mũngĩkorwo mũkĩruta wĩra ũmwe, nĩ kũrĩ bĩba ĩrĩa Ngai aririkanaga na akarathima. Ũrokora mũtumia waku nĩ wa ũiru endaga gũtuĩke nĩwe mũnene, nĩwe ugaga, nĩwe koigi. Nĩ ũgwati. Atumia arĩa me ũiru na athuri ao matiĩtĩkagĩra gũtuĩka ngingo. Maikaraga me mĩtwe. Mũthuri angĩgĩa ũiru nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩrathimo na ndangĩgĩkinyĩria ciana wega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ũiru ndũhotaga gũtũria kĩrĩkanĩro. Nĩ nyamũkano. Na nyamũkano ĩno yatherema ĩciaraga ũgwati. Nĩkĩo ũrona kĩgongona gĩkĩgeria kũnũhwo. Nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩkĩo ũrona wĩra wa Ngai ũkĩgeria kũhotomio. Nĩ tondũ wa wĩra wa ũiru. Nĩ tondũ wa ngoro thũku cia ũiru. Na mũndũ wa ũiru akoragwo ehithĩte mũno ndũngĩmũtaũkwo. Arabu akoragwo e mũhonoku. Mũndũ wa ũiru, ũira, haiya-ĩ, umagara wone andũ na ũtaũkwo nĩ andũ. No akoragwo na roho wa ũiru. Ũngĩkorwo na roho wa ũiru ngoro-inĩ yaku, nĩ ũgwati. Ũgũtũma andũ mathũrane, ũgũtũma andũ mamenane, o ũkĩgeria gwetha platform. Mũndũ wothe wa ũiru akoragwo agĩetha platform akorwo nĩwe wĩ igũrũ. Mũndũ wa ũiru. Niĩ ndĩroragĩra mũndũ wa ũiru ũguo ngatheka ndĩrĩ o nyiki, agiĩkire, athumbũkire. Na we wĩna ngoro njega na meciria mega no gũthiĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana mũno. Na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Eheriai ũiru ngoro-inĩ cianyu, tondũ ũiru nĩ wa Caitani, ũiru nĩ cult. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maingĩrire cult-inĩ na matimenya ya ũiru. Na nĩ tũrĩthoma na njĩra ya wari ũhoro wa ũiru. Na wambĩrĩirie tene kũrĩa matu-inĩ mbara ĩkĩgĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũũrane, o na mĩamũkano-rĩ, Tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro wa ma. Ũhoro wa kũhenania, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhenia wage gwĩtĩkia. Niĩ nĩ ndũnganĩte na ahunjia me maheni. Niĩ ũrona haha. Nĩ ndũnganĩte na atumia a ahunjia na nĩ ahunjia me maheni. Nĩ ndũnganĩte na atumia na athuri me maheni ahunjia. Na ũhoro wa maheni ũciaragwo nĩ roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wĩ maheni angĩkũigĩra ũhoro wa gĩthirĩ hau anjie gũkũhe ũhoro wa gĩthirĩ, ndũngiuma hau ũtetĩkĩtie. Na mũndũ wa ũiru na mũndũ wa maheni monganagia evidence nĩ tondũ wa ũiru. Na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa ũiru ndagũtwaraga maru-inĩ gũgũthaithanĩrĩra ũcenjie kana ũgarũrũke, agũtwaraga kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha we akorwo agĩcaini. Noguo nĩguo gũtũrĩte bũrũri-inĩ, noguo nĩguo gũkoretwo nenda-inĩ. Nĩ roho wa ũiru na roho wa maheni nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ ambatĩre. Na nĩkĩo kũragĩa ikuũ ikarigani cia nakũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo wendaga kũgia Harũni, nĩguo twerwo nĩ Wanjirũ wa Njahĩ na mwarĩ wa nyina. Ngai akĩrũĩrĩra Musa na Ngai akĩarĩrĩria Musa tondũ nĩ mendire kuga we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nowe ũiguaga Ngai. Nginya matĩmĩire mĩhianano-inĩ, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hĩ. No ũyũ Harũni tondũ arĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, nĩonete Misiri gũkĩonohwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ehererai kĩgongona kĩa ũiru na kĩgongona kĩa maheni. Nĩ tũrĩ na igongona cia maheni, rekei tũcimomore. Nĩ tũrĩ na igongona cia ũiru, rekei tũcitharie. Andũ aya mataragwo na ũtaro mũgima. Gũtirĩ ũndũ mangĩegwatirie. Baba wao Jakubu, ndĩkĩmwĩte baba wao wa kĩroho, Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Atĩ ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte. Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa kĩroho wa kiugo kĩa Ngai, tũtige kũgĩa na ũũgĩ wa kĩmwĩrĩ, tondũ ũũgĩ wa kĩmwĩrĩ nĩguo ũihũragwo nĩ ũiru, nĩguo ũihũragwo nĩ njambanio. Ũũgĩ ũcio tiguo ũkoragwo ũrekereirio nĩ Ngai, nĩ ũũgĩ wa kĩmwĩrĩ, nĩ ũthingu wa kĩmwĩrĩ. Na maitho-inĩ ma Ngai maandĩko ma Ngai moigaga nĩ ta nguo ndembũkangu. Bwana asifiwe sana. Ũthingu wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ athingu mwĩrĩ biũ, arabu na mathiaga makinyĩte ũguo cemekue nĩ gũthinga. No Ngai arũthĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ marĩa mamoimĩte thutha. Gũtirĩ ũthingu wa Ngai, nĩ ũthingu wa kĩmwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona makinyaga cece matikubagia thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mathingĩte, no ti ũthingu wa Ngai. Ũthingu wa Ngai nĩ ũĩkaine, ũthingu wa Ngai nĩ ũmenyekaga, ũthingu wa Ngai nĩ ũkũrĩkanaga, ũthingu wa Ngai ndũtindaga ũkĩarĩrĩrio, nĩ wĩyaragĩrĩria. Rĩu niĩ ndingĩtinda ngĩmũhunjĩria ndĩmwĩre ndĩ mũthingu, ndĩmwĩraga ndĩ kĩndũ kĩũru. Fire. Bwana asifiwe sana. No ngaririkana ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na ngamenya maandĩko ũrĩa moigĩte. Rĩrĩa ngeĩra ndĩ mũndũ kũrĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai witũ ndũngĩonekana, hinya wa Ngai witũ ndũngĩonekana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. O naguo ũũgĩ wa kĩĩmwĩrĩ wa kũmenya kwĩhitha ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ ũiru na ũgakorwo ũiyũrĩtwo nĩ kũheenania. Ngai ndakoragwo hau. Ũngĩkorwo wanahenania na wanaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo wĩ kĩgongona-inĩ, ũbatiĩ kũharũrũka wĩre Ngai nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera, wĩre Ngai nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera niĩ. Angĩkorwo marakara tu, marakara, ariũ na arĩ ithe witũ, marĩa Musa arakarire mamũgereirie rua-inĩ kũrekania maathani, oyaga thanju nake ahũre mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Musa nĩwe wathurĩtwo nĩ Ngai atongorie Isiraeli, na moko make no maitĩte thakame. No Ngai nĩ endete Musa, ona akĩmũrutĩra wĩra kuga niĩ njũkaga life life harĩ Musa, ndirabatara gũtũmana. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ũtuaga cira wĩ mũcerere nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa kũhenania ta maheni. Niĩ maheni ndĩmonete na maitho ngamaka, ona ũkarigwo ĩ nĩ ng'ania wahenania, ĩ nĩ mũtumia ũrĩa waku wahenania, nĩ mũthuri ũrĩa waku wahenania, ũkamaka ũkera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũthũire rũrĩmĩ ruorongo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, nĩ maũndũ maigana Jehova athũire? Nĩ maũndũ matandatũ, ĩni ona nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũiru ũciaraga maheni, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩgetha ũhũrithanio na kanitha wa Ngai, nĩgetha ũhũrithanio na andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũthiĩte wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda tũrĩkie haha nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa chapter 4. Laini ya 15 nĩyo iga atĩrĩrĩ, ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno, nĩ wa gĩthemba gĩa kĩĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono. Ũũgĩ ũcio wa kũhenania nĩ wa gĩthemba kĩa ndaimono. Ũũgĩ ũcio wa igenyo nĩ wa gĩthemba gĩa Caitani. Hĩ? Ũũgĩ ũcio wa ũndũ wonaga wĩ mũcori, niĩ ndĩ mũcori, ndĩramũcoreire aragerera hau, aragerera hau, aranyitũkio cu. Nĩ wa ndaimono. Ũguo we na ndaimono mũrĩ rũmwe. Tiga kuorota ahoi mĩhianano. Wakorwo wĩna ũiru na wĩna roho wa kũhenania, tiga kuorota devil worshipper, amba wĩyorote. Na nĩguo ndĩramwĩrire twambe twĩrathĩre na twambe twĩyorote, twambe twĩyone. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩa? Ũthiaga atĩa? Ũmenye atĩrĩrĩ, mũtuanĩri cira ti wa Ngai. Ti wa Ngai ũrĩa twendete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ndũkinyĩte rebo ya kũworota kana kũũtuĩra cira. Ke mwene aũtuĩre. Hukumu yetereirwo matu-inĩ. Na itua rĩakwa ũmenye nĩ iritaritũ gũkĩra rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ĩ rĩakwa nĩ ihiũ tondũ nĩ maandĩko. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ugai ameni. We-rĩ, maũndũ maku nĩ mega. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ciĩko cia waganu, kwagwetwo waganu, andũ mateng'eraga ũmaraya-inĩ, andũ mateng'eraga ũtharia-inĩ. Ĩyo nĩyo symbol ya waganu. Nĩ kũrĩ waganu ũngĩ ũhana ta wĩ mũhonoku, ũkoragwo wĩhithĩte ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Na andũ arĩa marĩ waganu ũcio nĩo matuagĩra andũ cira. Bwana asifiwe sana. Nĩo mateng'eraga gũtua cira. Ndĩrakwĩrire ũngĩgatuĩria mũtumia kana mũtungatĩri, ũratuĩra mũthuri nĩombana, nĩaigwo, nĩagũrana. Ũtuĩrie ahikĩtie mũtumia wa kaigana we. Mũthuri wĩna ciana cigana nja. Ikuĩte cigana igasurvive cigana. Pastor angĩrũgama kũhunjia ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, aya gũkorwo nake rĩ, ti mwĩhokeku. Mũthuri ũcio nake ti wake. Ithuothe tũhana mũtumia Mũsamaria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũtige gũtua cira wa andũ arĩa angĩ. Tiga gũtua mũndũ mwĩhia. Ke mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai kĩmwaũre waganu-inĩ, kĩmũrute mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ĩyo program nĩ ngwĩra wa Njohi tũmĩambĩrĩrie nayo. Na nĩ tũkũmĩambĩrĩria. Hallelujah. Tondũ andũ arĩa morotanaga mũno nĩo Jesu aririe ũhoro wayo. Inyuĩ Afarisai hinga ici, inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ! Mũkuithagia andũ mĩrigo no inyuĩ mũtigagĩrĩra nginya o na kĩara kĩanyu. Inyuĩ Afarisai hinga ici, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ! O inyuĩ mũkeeraga rũmuru mũkameria ngamĩĩra. Nĩ thĩinĩ wa Mathayo 23. 17 Inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ! O inyuĩ muonithirio Mwathani akĩambwo mũtharaba igũrũ no mũgĩcoka mũkĩmũgarũka na ũrĩa ng'ũũrũ, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ! Bwana asifiwe sana. Kwagĩte ateithũrani nyũmba-inĩ ya Ngai, kwagĩte acokanĩrĩria. Wona mwanake ehia ũkamũcokereria, wona mũtumia ehia ũkamũcokereria, wĩra waku no kũhurunja. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta thikĩrĩria raini ya 17 nĩgetha uh, tũrĩkie. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na nĩ ũyũ ũũgĩ wa Ngai ũgĩtarĩrio o na kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Ngai, nĩ ũiguaga yes. Hĩ. Na ndakoragwo arĩtie maũndũ rĩngĩ maritũ, no ũkaigua ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Na ndũrona kĩndũ kĩega ũtungata-inĩ wa Ngai ta ũũgĩ wa Ngai. Na Ngai akũhete kĩheo kĩa ũũgĩ ũtungata-inĩ, ndagũcokagĩra. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa uumaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda, ũiguano, nĩũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrũo nĩ tha o na maciaro mega, na ndũrĩ ngariũko o na kana ũhinga. Niĩ haha karaini gaka niĩ haha no nyoneke kuma 17. Niĩ gaka nĩ ndĩkendete. Bwana asifiwe sana. Kwaga ũhinga, ũiguano. Bwana asifiwe sana. Maciaro mega na ndingĩkũgarũrũka. Tũngĩrĩkanĩra nawe thaa ici, Priscilla Waithera tũrĩkanĩra nawe, ndingĩkũgarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Ta reke ndĩkie raini ya 18. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. We ndũtuĩkĩte mũteithũrani, we ũtuĩkĩte mũhũrithania. We ndũtuĩkĩte mũteithũrani, na nĩguo wĩna ũira mwega, no ndũteithũranaga. Haleluya! Kĩrĩa ũhandaga nĩ ngũĩ, no ndũrĩ mũteithũrani. No njinũ na rũmena. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ithatũ, rũgendo-inĩ rwa atũmwo, rũgendo-inĩ rwa arutwo, na we nĩwe mũrutwo, nĩwe mũtũmwo, kũrĩ matuĩkĩte arutwo, kũrĩ matuĩkĩte atũmwo, na rĩu nĩ wĩharĩrĩirie nĩgetha ũrĩithie na ũtungate wĩra wa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, tũteithie gũciara maciaro ma ũthingu marĩa moimaga na mahanda ma ũiguano we Ngai. Marĩa mahandagwo nĩ andũ arĩa mateithũranaga. Tũtue ateithũrani nĩgetha tũgetwo ariũ a Ngai. Atĩ gũkena nĩ arĩa mateithũranaga, nĩ gũkorwo nĩ magetwo ariũ a Ngai. Nderirĩria gwĩtwo mũriũ wa Ngai. He roho wa gũteithũrana. He roho wa kũgĩa na mahanda mega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa moimaga na ũiguano, moimanaga na ũiguano. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jambo Radio na ndahitha kiugo gĩkĩ wega-inĩ waku. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke hoe nĩ tondũ wa mawĩra manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa andũ aya aku marutaga. Moimagaraga ũtukũ na mũthenya, matihurũkaga. Mĩnoga yao ndamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thigino yao ndamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, aya matikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha marĩe na manyue. Nĩwe megũtungata nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rathima wĩra wa moko mao tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa mamĩnyitagĩrĩra na mbeca ciao, ndũkanareke manyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Maya nĩ mahando ma ũiguano mahandaga, nĩ mbeũ cia ũiguano mahandaga, nĩgetha kiugo gĩaku gĩthereme. Arĩa matarĩ ũiru ngoro na arĩa matarĩ a kũhenania, Jehova hea nao, nĩgetha marũgame na redio ĩno kĩũmbe, wĩra waku ũhũthe. Ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai, ngĩmĩohora kũrĩa yanohwo, ngĩmĩruta kũrĩa yanaikio, ndohora Jambo Radio. Ndamĩathĩrĩria ũtugi wa Ngai, na yagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima arĩa othe marutaga wĩra kuo. Rathima wa Njohi, rathima Mr. Gĩtaũ. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, me moko-inĩ maku. Reke radio ĩno ĩhunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno, mahinda marĩa ũtũhete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru me mathibitarĩ-inĩ, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũhonanagia, we nĩwe wohoranaga. Wĩ Ngai ũiguaga na Ngai ũtũthikagĩrĩria. Mabataro maitũ nĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndahonoka. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamahonokia nĩ tondũ wa kũmenda. Ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme. Ĩkĩra tũnua, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao nĩgetha makumbũre gũkũ thĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Twakinyia hau thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 3 na noho mathaa maitũ ndona ta mathirĩra na nĩ twathiĩ mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo njuge mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũiyũkia kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mũgatũtua amwe anyu nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera mũno mũno nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na Ngai nĩ niahete wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV nĩkuo ngoretwo ngĩtungata. Ngai amũrathime arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nja, arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa mara join, Ngai amwĩke wega na mũgĩe na wega wa Ngai. Ndamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na roho wothe wa mikosi, ndamwathĩrĩria riri na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ thengio mũno mũno inyuothe muma mwena-inĩ wa YouTube na arĩa othe moima mwena-inĩ wa Facebook. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria Mr. Wanjohi niĩ ngũkinyia hau na ũngeithĩrie ndungata icio cia baba no mere no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama. Aiye. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ĩ maingĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikawananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Bwana asifiwe sana. 1065 namba cia gũtara. Amos mũgwanja. Twakinya hau. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa gũkorwo mũkinyĩte Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu ona kwenda Ngai kwanyu. Menyerera mũno na akanjĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciothe megũtongoragia mahoya ma rũcinĩ, session ĩyo yuma ho ya mbere. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ mahinda mothe, tondũ kũroka tene kũhoya nĩ ũũgĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Amosi mũgwanja, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ĩgũkinyĩrĩra thĩ yothe, nĩ ĩgũkinyĩrĩra makanitha me mothe, ona no ĩgũkinyĩrĩra andũ arĩa Ngai witũ, andũ arĩa Ngai witũ ekwamũra na ekwenda ĩmakinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana Theophilus Church, Githurai 44. Bwana asifiwe. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa 1000 Caitani ohetwo nĩ ohorirwo, na rĩu arorete kũnina ihinda rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo ageretie kũhĩtithia aini, akageria kũhĩtithia ona andũ arĩa athingu, na rĩu arorete kũnyitwo nĩgetha we ũhonokio, ume thĩna-inĩ, ume ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ume gũtangĩka-inĩ. Haleluya. Ihinda rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Amosi aririe ũhoro ũyũ, nĩ aririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ mũrigo wa kuohera mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. No uge nĩ wohera mũndũ, no mũtingĩgeithania ona mũtingĩaranĩria. No uge nĩ wohera mũndũ, no ona ndũngĩnyua tũmaĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kuohanĩra thĩinĩ wanyu, rekei wararame na wongerereke. Nĩ njũĩ wanagererio ruo-inĩ nĩ aciari a kũu ũhikĩte, wanagererio ruo-inĩ nĩ in-laws arĩa mũkũrĩte nao, wanagererio ruo-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ andũ a itũũra rĩaku. No ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, rekei ngoro cianyu irekie maũndũ marĩa ititikanĩtie, tondũ kanitha ũrorete kwamũrwo rĩa kerĩ, na Caitani ndaroka kũrũo nake nĩ Jesu Kristo. Jesu nĩ atoranĩtie na mbara ageka atĩa? Akanina. Mbara ĩrĩa ĩho nĩ yaku na ngoma, mbara ĩrĩa ĩho nĩ yaku na Caitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete mũno arĩa tũrũmagĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na tũkaigua wona nyamũ ĩno yarekio ihinda inyinyi ĩkũhĩtithia andũ arĩa atongu na thamaki, itonga na thĩni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa kũgweta ũguo tu ũhithĩtwo ũhoro-inĩ wa irio cia nda. Hau ndirĩ ndataũrĩra andũ, no reke mũgĩkorwo mbere kũmũhithũrĩria. Thĩni na arĩa atongu, nũ ũtarĩaga? Rekei twarie, nũ ũtarĩaga? Nũ ũtanyuaga? Itonga Na thĩ. Bwana asifiwe sana. Nũ ũtarĩaga? Tondũ nyamũ ĩno ya mũndũ Amosi akĩgeria gũtarĩria na ĩkĩgeria gũtarĩrio nĩ kũguũrĩrio, nĩ ĩgũka ĩhithĩte thĩinĩ wa irio ũndũ tũtangĩhota kũepuka, mũthĩni na gĩtonga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũnyinyi na mũndũ mũnene. Nĩ wega ngumbũrĩre mbere ngwĩre Johana arorete ũhoro wa irio cia nda. Tondũ irio cia nda nĩcio igũtũma, Bwana asifiwe sana, andũ aingĩ mainamĩrĩre mũhianano. Andũ aingĩ mainamĩrĩre ngai ng'eni nĩ tondũ wa kũrĩa, nĩ tondũ wa kũrĩa, tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Na gũtirĩ biacara ĩgũkorwo ĩ igũrũ ta ya irio cia nda. No Ngai nĩ egũteithia andũ arĩa marĩ ake nĩgetha kiugo kĩhinge othe thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ haritaritũ hanini, no nĩ wega ndĩmwĩre. Ũkoigaga nĩ ta ndaiguĩte no ti ta ndaiguire wega, nĩ ta ndanyitire, we ndianyitire. No nĩ ndaiguĩte ũndũ ta ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ũhoro wa ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio. Johana akĩruta ũira wake thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ũririkane. Akiuga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ. Thĩ ĩno ĩrorete kwerũhio rĩu. Mwathani arogocwo. Johana akiuga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ. Ĩno njerũ nĩyo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo, ĩkĩerũhĩrio hinya nĩ mũthamaki wa thamaki. Fulani fulani na ndũrani fulani na ndũraigua nĩ matũ. Tondũ we nĩ ũhonoki. Ũrĩa ũrathamaka thĩ rĩ, akĩrĩ we watoririe thĩ mũtharaba-inĩ. Ũrĩa ũrathamaka mũhuro wa riũa rĩ, akĩrĩ Ngai ũrĩa wendete. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtheria ngoro citũ na meciria maitũ, na gũtheria mĩrĩ ĩno itũ mũno, tondũ mũndũ ũgũkorwo na kameni ndarĩ hĩndĩ ekũrũĩrĩrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Mũndũ ũgũkorwo na kaũgũ ndarĩ hĩndĩ ekũrũĩrĩrwo nĩ hinya wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwa mũndũ wa nja rũrorete kũrekio nĩ ndaimono na rũrorete kũrekio nĩ ndamathia. Tondũ nĩ ahurĩtie ciana nyingĩ agaciũnũha, nĩ ahurĩtie athuri akamonũha, nĩ ahurĩtie atumia akamonũha. Ihinda rĩa kũhonokio thĩ ĩno ya Ngai nĩ ikinyu, na we nĩwe ũgũtũma thĩ ĩno ĩheo ihonokero rĩa kerĩ, nĩgetha ũhoro wa wone andũ nĩ mambia gũcũnga, tondũ gĩthomo kĩngĩritũha ona thukuru ona ithuĩ nĩ gũcũnga twacũngaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ itono icio ciarĩkia kũrĩa tũhuti tuothe twa bũrũri, ngĩkiuga atĩrĩ, Ĩ Mwathani Jehova, ndagũthaitha, kĩohanĩre. Jakubu agagĩtĩra atĩa? Nĩ amu nĩ mũnyihĩrĩru. Uga nĩ mũnyihĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Amosi onire maũndũ maya, gũgĩtuĩka itono nĩ ciarĩkia kũrĩa tũhuti tuothe twa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Amosi agĩkaya akiuga, Jehova, ndagũthaitha gĩkinyanĩrie ihinda rĩaku rĩa kuohanĩra. Ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, angĩkorwo thĩ nĩ ĩhatĩrĩirio ũguo-rĩ, Angĩkorwo ruo nĩ rũnenehete ũũ-rĩ, kinyanĩria ihinda rĩaku rĩa kuohanĩra. Na akĩmũgwetera Jakubu. Na Ngai witũ nĩendete Jakubu mũno, tondũ nĩwe etire Isiraeli. Agĩkĩmũũria, Jakubu agĩtĩĩra atĩa? Nĩ amu nĩ mũnyihĩrĩru mũno. Anyihĩrĩra nĩkĩ Jakubu? Nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ thĩ. Anyihĩrĩra nĩkĩ Jakubu? Nĩ kũhatĩrĩrio nĩ ruo rũrĩa rũrekereirio thĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte ruo ruo ũndũ. Kana nĩ harĩ? Jakubu atige kũhinyĩrĩrio hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre nĩ ndambĩrĩria kũnyita, nĩ ndĩrona ta ndĩrona njĩra, nĩ ndona ta tũkumĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũisiraeli nĩ mũnyihĩrĩru mũno, na anyihĩrĩirio na mathirĩ, akanyihĩrĩrio na mĩrimũ ya mwĩrĩ, akanyihĩrĩrio na mathĩna maingĩ moimanĩte thutha. No mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ũtige kũhinyĩrĩrio, Bwana asifiwe sana, nĩ kuohanĩra na kũrekia maũndũ marĩa mothe ũtitikanĩtie. Na wona wamaiga thĩ, nĩ maũndũ manyinyi mũno matigarĩte Jesu Kristo anyite kanitha na atongorie kanitha o ũrĩa atũrĩte aũtongoretie kuma kĩambĩrĩria, Caitani emũnyite na emũhingĩre. Na hĩndĩ ĩyo tiguo mũthiro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthoma. Jakubu agagĩtĩra atĩa nĩ amu nĩ mũnyihĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ĩ nũ wĩna thirĩ wa ũngĩ gũkũ kanitha na nĩ aremetwo nĩ kũrĩha? Ta njĩrai atĩrĩ, nĩ mũthiaga ciama ciho ciĩtagwo ngumbato? Ĩ ciĩtagwo ngumbato nĩkĩ? Eh? Nũ ũtarĩ wahoya namba kũiga reke ndĩe yaku ĩ? Eh? Nĩ harĩ? Inyuĩ nĩ mũheanaga namba? Eh? Ai. Mũtirĩ ciama mũthiaga atumia? Hagoka mũtumia ahiũhĩte agakwĩra ĩhĩ, ndĩna kabata kanyita ĩ. Ngwendaga ũreke ndĩe ũmũthĩ ũkarĩa mweri ũcio ũngĩ. Nũ waneka ũguo? Ndiroiga nĩ ũru waneka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgia namba. Tera ũcio mũriganĩtie, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgia namba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ aikare raini-inĩ ya Bwana asifiwe sana. Ũikare raini-inĩ wahota kũrũgia namba. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa thamaki akinye na ndũrĩhaga rĩngĩ thirĩ, ũgũtarĩrwo thirĩ na ũikio jehana. Ũguo mũndũ aikare namba-inĩ ya kĩ? Nĩ mwĩroragĩra mĩbira? Nĩ njũĩ chairlady nĩ wa Man U. Nake Kezia Karanja, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Monica? Nĩ njigua ĩgĩtwo Arsenal. Nĩ Arsenal kana nĩ Arsenal? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kugĩrĩria kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na timu ĩno kana ĩno. Nĩ mũranjigua kanitha wa Ngai? Ũguo no taguo ti ihinda rĩa kwĩĩtania na ndini, na ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha waku, nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na kiugo kĩa Ngai na ũhonokio ũrĩa tũhonoke. Na wakorwo he mũndũ ũmenyerete kũhoya raini kĩama-inĩ kĩanyu kĩu kĩa ngumbato kĩa mĩrĩ go round, ndiũĩ athiũrũrũkaga agĩka atĩa mĩrĩ, na ndiũĩ akarĩkia rĩ gũthiũrũrũka, ndũkaheane na, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame ũrĩa arĩ, nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa egũka kũgĩra kanitha, wakorwo nako nĩ thĩna. Jakubu ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa ona ũtangĩhota gwĩciria. Na tondũ nĩ mũnyihĩrĩru, haleluya, ihinda rĩake rĩa kwambarara nĩ ikinyu. Na tondũ we nĩwe Mũisiraeli, ihinda rĩaku rĩa gũtũgĩra nĩ ikinyu. Ũrĩa ũigua maandĩko makiuga gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo kĩambe kĩhingĩrwo, na hau ndiendaga kũhunjia mũno na kũhe andũ mwĩhoko mũno naho, tondũ andũ matiendete gũkua. Bwana asifiwe sana. He kũndũ tũigaga, tũkoiga maũndũ macio nĩ ma kitchen cabinet, no nĩ ũramenya ũrĩa kũra. Ũngiumĩra na kĩhunjio wĩre andũ gĩkuũ nĩ kĩanyitwo na nĩ kĩahingĩrwo, na ũguo noguo maandĩko moigĩte, ai, aya andũ matingĩhoya Ngai. Aya andũ ona matingĩũka kanitha. Aya andũ ona matingĩtigĩra mehia rĩ, tondũ nĩ maramenya gũtirĩ kũndũ mara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ nĩgetha tũnyitithanie maũndũ marĩa marĩ ho. Jehova agĩkĩĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. We Jehova akiuga atĩrĩ, Ũndũ ũcio ndũgũgĩtuĩka guo. Mwathani arogoocwo. Ũhinyĩrĩru ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie, thĩna ũrĩa ũkũnyitĩte, haleluya, gũthinĩ ituĩka gwa gũkũharagania. Jehova akiuga, Amosi, nĩ ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli ndekũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Amosi, nĩ ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Mũjakubu ndekũhatĩrĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa kũmuohora. Nĩ wega ũtaũkwo nĩ mahinda, nĩ wega ũtaũkwo nĩ mathaa. Nawe nĩgetha ũrathimĩke na wamũkĩre kĩrĩa kĩrĩ ho, ũikare raini-inĩ ya wakorwo wĩra-inĩ nĩ ya kũgoca Ngai, goca Ngai ta ũtakagoca rĩngĩ. Wakorwo wĩra-inĩ nĩ ya gũthaitha Ngai, thaitha Ngai ta ũtakamũthaitha rũciũ. Wakorwo wĩra-inĩ nĩ ya kwambararia Ngai, mwambara. Wakorwo wĩra-inĩ nĩ ya kũhunjia, hunjia ũtegũthangania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũhunjia ũtegwĩka atĩa? Ta thikĩrĩria ũigue ũndũ ũcio ũngĩ Mwathani onirie mũndũ ũgwĩtwo Amosi thĩinĩ wa raini ya kana. Mwathani Jehova nĩ ũũ ningĩ aanyonirie, nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova nĩ hĩndĩ etire mwaki acirithie kĩrĩndĩ naguo, naguo ũkĩrambia maĩ ma kũrĩa kũriku mũno, ũkĩenda kũrĩanĩria o gwata bũrũri. Mwathani arogoocwo. Karaini ga gatano, Jakubu agagĩĩtiira atĩa? Mwathani arogocwo, nĩ amu nĩ mũnyihĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkĩrorete kũrekererio na ũbiriti, no mũnabii ũyũ gwĩtwo Amosi nĩ athaithanagĩrĩra mũno na nĩ aragĩrĩria mũno andũ a Ngai. Jehova akiuga, thĩ ĩno nĩ ngũmĩnina na mwaki. Nĩ ngũrambia mwaki nginya mabũrũri-inĩ. Ai, Amosi akiuga, aca Mwathani, amba weterere hanini. Mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩaga kũhĩa, ndangĩaga gũikio irima-inĩ rĩa mwaki, tondũ nĩ mũnyihĩrĩru mũno. Ona maũndũ maingĩ marĩa areka, areka nĩ tondũ wa hinya wa kũnyihĩrĩra. Areka nĩ tondũ wa hinya wa kũhatĩrĩrio meciria. Amba ũmũhe ihinda. Mwathani arogocwo. Amba ũmũhe ihi. Mwathani arogocwo. Jehova ningĩ akĩĩricũ. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũraini ga gatandatũ, Jehova agĩkĩĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, we Jehova akiuga atĩrĩ, Ũndũ ũcio o naguo ndũgũgĩtuĩka guo. Mũisiraeli no araheo ihinda? Rekei twarie, no araheo ihinda? Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũraheo ihinda nĩgetha ũigue maũndũ marĩa ũhũthagia na maũndũ marĩa ũnyitaga ũkona ta matarĩ ũndũ mangĩgwĩka kana kũndũ mangĩgĩtwara, ũkorwo wathomithio na wamamenya wega. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia mehia ma kũmenana tarĩ mehia. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia rĩhia rĩa kũnyarara tarĩ rĩhia. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia rĩhia rĩa ũiru tarĩ rĩhia. Na maũndũ marĩa mũracukĩrwo nĩ maũndũ manyi. Ũguo mwamaigua na mwamamenya mwamataũkwo nĩ mũkũhoera maitho manyu ũhonokio. Nĩmĩ cianyu nĩ mũgũcihoera ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũrokorwo nĩ ũinithagia haha mbere na ndũcenjagia gacati. Aya andũ ona no mage gũgũthikĩ. Hi, no nĩ ma agocithagia no ndacenjagia ngu. Wamena mũndũ ũcio na kĩ? Nĩ kũnyarara weka atĩa? Nĩ kũnyarara weka atĩa? Hi, kaĩ ũyũ nake tondũ agĩtwĩtagia mbeca cia kũrĩha horo, kaĩ ndarutaga ĩ. Tũtirĩ tuona akĩru? Na ũmenye, nĩwona last month, gakuo kau ekĩrĩte noko noko atwĩtagia nguo na noko atwĩtagia kĩrĩ gakuo kau noko atũrĩte. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai agakũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiga kũnyarara. Niĩ nĩ niĩ Mũjakubu ũrĩa ndĩra ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ niĩ thurĩtwo kwamũkĩra ũhonokio ũrĩa Amosi ambĩte kũrũgamia nĩgetha ngacĩre na nginyanĩre. Mwathani arogocwo. Uga ngũgacĩra rũrĩmĩ-inĩ. Meciria-inĩ ona mĩarĩrie-inĩ nĩ ngũgacĩra. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Haleluya. Ti ũtharia wiki na ũici, kũmena mũndũ na maitho. Inyuĩ na mwetua mũtiũĩ nĩ ha, no ũguo nĩguo kũ ndũkanae kũnyarara mũndũ, ndũkanae kũira mũndũ mũraingĩra mũrango ũrĩa nake gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩmwe nĩ ndanyararirwo nĩ andũ a itũũra rĩa Gathanjĩ, na ngwĩciria nĩ kahinda karĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA. Kwarĩ mweri wa ĩrĩ, mweri 9, 1986, ũtarĩ mũciare. Kesi ya Karanja warĩ kũ? 86. Nĩ njũĩ warĩ mũciare. Monica warĩ kũ 86? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo gwitũ Ngai nĩ atũrathimĩte na kĩndũ gĩtagwo ndutu, ugai ndutu. Ndĩ ũndũ wothe no kĩrathimo, kana ũngiuga nĩ kĩ? Na nĩ ciatũrĩte wega kwaria ma nginya magũrũ, nginya ona Karanja ũrĩa arĩ o mũrĩe nĩ ndutu, na gũkũ twarĩagwo nginya na gũkũ mũgongo. Na nĩ wega tondũ nĩ twarutanaga ta brothers na sisters. Rĩrĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Independent, athuri a itũũra makĩũria atĩrĩ, kakanitha ũyũ ũtarĩ mĩbango, ũrarorire itũũra igima ũrona ũkwanĩka ndutu kĩgongona-inĩ? Nĩ kũmena mũndũ na mai? Bwana asifiwe sana. Na hatirĩ ũtũũraga, othe Ngai nĩ arekire mahurũke, ona arĩa marĩ a family. Mũthuri ũmwe akĩnjiguĩrĩra tha wĩtagwo ithe wa Mbũi, ndarutaga wĩra gwake wa gũkama, no niĩ ndiananyua karia gake, ndianendia tũmatumbĩ twake, na arĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arorete magũrũ, atĩ nĩ ũramũrirwo gũtuĩka pastor. Na ũmenye mũndũ wa ndutu aikaraga atĩa? Nĩ ũrona mũndũ wĩna ndutu ũrũngarĩtie magũrũ arĩa aima, arorete magũrũ, ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩramũrirwo. Arora kwa mũrũ gakwa. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe tũratũ na kamũbuto ũgathiaga kanitha na ndũkanaingĩre nacio kũrĩa ciugũ-inĩ. Rĩu no nginya gũthomi, nĩwe wa mbere kũhe karatũ ka moccasin. We ndakinyire kanitha tene thaa 11 rĩ, ndarĩ kanitha na ti kũhingo nĩgetha karatũ gathiĩ ko. Bwana, kũrĩ o kũndũ tũgereire, mwathani arogocwo. Na nĩ ndonaga andũ acio ta matarona karatũ, ngamĩkaga cua we ona ndegiria ndorwo na gũta. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanae kũnyarara mũndũ na ndũkanae kũira mũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũnyarara mũndũ kũu na maitho no kũgirie wone Ngai. No tondũ nĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe Mũisiraeli, no honokio rita rĩa kerĩ ũrorete kũrekererio, nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na aiguĩrĩre maitho maku tha. Na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa manyararagwo matuĩkaga andũ a bata mũno. Mwathani arogocwo. Onawe ũngĩkorwo wananyararwo, nĩkĩo ũkoretwo ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe twetaga nyina wa Macaria, okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gĩthire ndũkamake, nĩwona ici ndutu nĩ kĩrathimo kũrĩ wĩra wa nga. Hihi ngaigua thoni ma ũkageria kũhi, arabu nĩ irĩ mwĩthũa wĩho ona mũkĩhoya ũkoraga mũndũ no gũthigithia areka atĩa, athigithia magũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra na Ngai nĩ akaririkana nyũmba ya thoguo nĩ tondũ wa maguta macio waitĩrĩrio, ndũgaconoka. Rĩu ndianyitaga ũrĩa areka atĩa, ndianyitaga ũrĩa areka atĩa. Na niĩ ndũngĩokire kũnjarĩria ũtanyitĩte kandathi ngũthikĩrĩ. Rĩu nyina wa Macharia nĩ amenyete ũhoro wa ũnabii wakwa ũrĩa ũtariĩ, akĩmenya tondũ mwana ũyũ no mũhũtu, ngũthiĩ kũmwarĩria ngĩmũheaga kanda. Rĩu nĩ ndagĩikarire thĩ wega thikĩrĩ. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkananyarare mũndũ na maitho. Ndũkanamene mũndũ na maitho. Tondũ ndũĩ ũrĩa Ngai abangĩ, ndũĩ ũrĩa Ngai ekĩte atĩa, ndũĩ ũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Ona haha mũndũ ũgwĩtwo Amosi akiuga Mũisiraeli no mũnyihĩrĩru, mũhe ihinda Ngai. Mũisiraeli no mũnyihĩrĩru, no mũhatĩrĩrĩku, no aroneka mawathe, no ihinda nĩ rĩgũkinya Mũisiraeli oige ciaigana nĩ ciaiga. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ira nĩ ndĩrahoire na andũ amwe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, arĩa marĩ acirika aitũ na arĩa mahikĩte kũu magaciarĩra ciana cianake kũu na cia airĩtu. Kũu kũingĩra thĩinĩ wa military ĩkoragwo arĩ mandatory. Rĩu nĩ tũkĩhoyaga nao magĩthiĩ ita-inĩ. Mwanake ũmwe arerire nyina atĩrĩrĩ, hey, abia bishop, Bwana asifiwe sana. Sasa hata wale watu walikuwa wanatukataa sisi tunaamini Yesu wametujoin. Mwathani arogocwo. Wametujo? Na sisi wote tukienda vita tunaenda tukiamini Yesu ni Bwana. Mwathani arogocwo. Githĩ Mũisiraeli to arakĩambĩrĩria kwandandũka. Haleluya. No wone arĩ ũira mũnyinyi, no harĩ niĩ kũringana na revelation na kiugo kĩa Ngai nĩ ũira mũnene. Tondũ ũhoro ũyũ ũtahunjĩte thĩ yothe na ũtakinyĩrĩirie andũ othe. Bwana asifiwe sana. Jesu ndekũgĩra kanitha, no ihinda nĩ ikuhĩ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 7. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Amosi cigana? Rĩu twĩ raini ya kaigana? Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie maũndũ nĩ mekwambĩrĩria kwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnyonia ũũ atĩrĩrĩ, Mwathani agĩkora kabirũ ga kũrũngaria o agwete rũrigi rũu. Amosi, nĩkĩ ũkuona? Na niĩ ngiuga nĩ kabirũ ga kũrũnga. Ugai ameni. Nake Mwathani agĩcoka akiuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ kabirũ ndĩracunjuria kĩrĩndĩ-inĩ gĩakwa gĩa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nduge ameni. Atĩ nĩ kabirũ ndĩreka atĩa? Haiya, nĩ kabirũ ndĩreka atĩa? Kĩrĩndĩ-inĩ gĩakwa gĩa Isiraeli gatagatĩ, ndigũcoka kũmagararĩra rĩngĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toya guoko gwaku kuorĩo ũikarĩte thĩ, uga nĩ thengio Ngai, tondũ kiugo gĩaku kĩanjĩra ndũkũnjagararĩra rĩngĩ. Ngai ndũkae kũnjagarara. Ngai ndũkae kũnjagarara. Ugai na hinya. Ngai ndũkae kũnjagarara. Njagarara. Kabirũ gaka ũrathima nako, gaka gathimaga ũrũngarũ. Nĩ njũĩ nĩ ngũrũngaria mĩthiĩre yakwa, nĩ ngũrũngaria mĩkĩre yakwa ya maũndũ, na ndũkae kũnjagarara Ngai. O ũguo woiga kũgerera kanua-inĩ ka Amosi atĩ nĩ gũthima ũrathima Mũisiraeli, wone ũrũngĩrĩru wake, wone ũrũngĩrĩru wake, na woiga ndũkũmwagarara. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ndũkae kũnjagarara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Sema amen. Uga amen na hinya. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Amosi akĩũrio, ta njĩra atĩrĩrĩ Amosi, nĩkĩ ũrona? Ta rĩu ingĩũrio nĩkĩ ndĩrona thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Mũngĩenda heane riboti ĩrĩkũ? Okay, we ũngĩenda heane riboti ĩrĩkũ yaku? We ũngĩenda heane ĩrĩkũ yaku? Amen. Mũndũ ũtoranĩirio nĩ Ngai. Ĩ we ũngĩenda heane ĩrĩkũ yaku? Mũndũ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Nga. Haleluya. Mũndũ ũtoranĩirio nĩ Nga. Mũndũ wĩkĩtwo maũndũ mega nĩ Nga. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoranĩirio nĩ Ngai rĩ, angĩrwo tiga kũgerera haha githĩ ndekũigua? Mũndũ wĩkĩtwo maũndũ mega nĩ Ngai rĩ, mũndũ ũrona hinya na ũnene wa Ngai rĩ, angĩrwo ũrĩa egwĩka githĩ tiguo ekaga? Bwana asifiwe sana. Mũtigĩtũrie ũthingu na ũtheru nĩgetha ona riboti ndorio neya njuge andũ acio a kanitha wa 44 rĩ, ĩ ũndũ ngũmacukĩra rĩ nĩ atĩ matiũĩ nyĩmbo na nĩ gwĩtua, no kuma ũmũthĩ nĩ megũcime. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ngũmacukĩra rĩ nĩ ega mũno. Ĩ nĩ mũhana kanitha wa Makedonia. Nĩ mũĩ Paulo nĩ athiaga kanitha wa Makedonia mũno. Kanitha wa Makedonia, rekei ndĩmwĩre, warĩ mũkeni na warĩ mũheani. He kũndũ ũngĩthiĩ nyika tupu ũkorwo ũrainĩrwo rwĩmbo ta rũrĩa rwa kĩrĩa moko matheri thiao atĩa. Bwana asifiwe sana. No kanitha wa Makedonia nĩguo warĩ ngoro-inĩ ya mũrũ wa ithe witũ Paulo. Tondũ ta rĩu ona ũmũthĩ mũgũkĩhe kanyamũ ngei ĩni ndũĩ nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Makedonia nĩ wendetwo nĩ mũrũ wa ithe witũ mũno Paulo. No orio toguo Amosi arorio nĩkĩ ũrona rĩ, oigaga kanitha ũcio nĩ mũtana, kanitha ũcio nĩ mũkeni, kanitha ũcio nĩ mwe na nĩ ũrĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ nĩ mũrĩ thayũ na nĩ mũrĩ gĩkeno kĩa Nga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenagia wanyu, mũrĩ aheani na ũira wa ma, mũrĩ aheani. Mwathani arogocwo. Ũguo nani ingĩtũmwo gũkũ rĩ, ĩ ndũmwo gũkũ gũkũ ndingĩcokia ingĩtũ ingĩenda gũtindaga kũ. Mwathani arogocwo. Tondũ o kanitha o kanitha harĩ ũndũ ũrĩa ũcukage. Bwana asifiwe sana. Na tũratwarana andũ a Ngai. Amosi akĩũrio, Amosi, ĩ nĩkĩ ũkuona kũrĩa Isiraeli-inĩ rĩ, warũthĩrĩria nĩkĩ ũkuona? Ndĩrona maũndũ marũngaru, ndĩrona rũthingo rwakĩtwo wega, ngona rũthingo rũigĩtwo kabirũ wega. Ũguo andũ acio gũtirĩ ũndũ megũcukĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Nake Jehova akĩnjũria atĩrĩ, Amosi, nĩkĩ kĩu ũkuona? Ta rĩu Ngai angĩnjũria, gĩthirĩ wa nding'ũri, ĩ nĩkĩ kĩu ũkuona thĩinĩ wa kanitha wa Gĩthũrai 44? Niĩ ingiuga andũ atheru, andũ akenu, arabu andũ ũrathimĩte na nguo cia magarũrĩra merĩ, ũguo rĩrĩa mokĩte Sunday tiguo maha. Arabu ya andũ acio kũruta, tambĩrĩriai kũruta nĩgetha neane riboti ĩyo, ndikwaria mahe. Ngai amũrathime. Na we tũrĩ ũrutani-inĩ, ndũkae kũhĩngĩka. Mwathani arogocwo. Andũ acio kũruta rĩ, ndirĩ ũndũ ingĩ macuke. Njũrie atĩrĩrĩ, gĩthirĩ wa nding'ũri, ĩ nĩkĩ ũkuona thĩinĩ wa online? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ mathomaga kiugo gĩaku, andũ acio nĩ magwĩtigĩrĩte, andũ acio nĩ manyitagĩrĩra wĩra waku. Ũguo ndĩna riboti ingĩhea. Bwana asifiwe sana. Ndĩna riboti ingĩneana ya kanitha ũrĩa Ngai anengerete, na ndikũneana riboti njũru, niĩ ndirĩ mũkĩgu. Na njoke nyonge na andũ acio rĩ, ĩ nĩ mabatarĩtio nĩ nyũmba ciao, nĩ mabatarĩtio nĩ mĩgũnda yao. Ndũĩ nĩ kũrio ndorio, ugai ameni. Na ndĩgũkĩũrio githĩ tineane nginya mabataro. Arabu ona harĩ ũndũ ũngĩ matigarĩtie ũrĩkũ? Ugai ameni. Kuohorerwo ciana ciao, marathimĩrwo rũciaro rwao, marathimĩrwo andũ ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩthirĩ, ĩ ũkuona kwagĩrĩire atĩa? Ona ciana cia andũ acio rĩ, nĩ itonge imakĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ithome imakĩre. Haleluya. Na nĩkĩ gĩatũma uge ũguo? Tondũ rũthingo rwao rĩ rwĩ kabirũ. Andũ acio nĩ aheani, andũ acio nĩ atugani, andũ acio nĩ athaithi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio matiĩtuaga wĩra-inĩ wa nga na ingĩra ũmwe ũka rĩ nĩekaga atĩa ingĩra ũmwe thiĩ rĩ nĩekaga atĩa ũguo wathĩki wao rĩ nĩnguona ũmarathimĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na atĩ ũngĩ nĩ mangombagĩra nginya njuici ya kũnyua ndũkanariganĩrwo nĩ- nĩ kuongerera kanyamũ karĩa ũrĩaga amen nĩkĩ mũtaroiga amen bwana asifiwe sana na atĩ ũngĩ andũ acio rĩ ĩ mũtigwĩtĩkia nĩ moimire rebo ya kũngũrĩra gathuti ka 2000 makĩmenya niĩ ndiĩkagĩra tũu ngai akĩmambatĩria akĩmatwara o kũrĩa ngũraga thuti ugai amen bwana asifiwe sana ũguo nĩ mahumbaga kĩgongo ona karatũ rĩ nĩ mamũrutire rebo- nĩ mandutire rebo-inĩ ya karioko ngĩtwarwo rebo-inĩ ya gwĩkĩra kĩratũ kĩa itarĩ o andũ arĩkũ mũgũkĩaga kũrathimwo nĩkĩ githĩ ndiramuonera maũndũ mega bwana asifiwe sana ũguo rũthingo rwa andũ aya rwĩ kabirũ ngai maririkane ngai aromũririkana ngai aromũhotanĩra na ngai aromwĩka maũndũ mega mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ĩ kabi to nĩyo rũthingo mũhoera waku reke ũkorwo wĩ kabi tondũ niĩ ndorio nĩ ngũheana ribũ no menye we ndũkũrio tondũ we tiwe Amosi kũ nĩkĩ hau mũtanetĩkia ũkwenda ũgĩkorwo ndĩ Amosi ingĩkorwo niĩ ndĩ Mũisiraeli rĩu njũke na kũu we ũke haha githĩ ti ũreke ihinda rĩakwa rĩke atĩa rĩgĩkinyanĩre mwathani arogocwo bwana asifiwe sana na ndũkanerehe haha ũtarĩ mũre na ndũkanerute haha wĩcokie nakũ bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mũndũ nĩwe wĩingataga kanitha mwathani arogocwo ta rĩu nĩ tũĩ anicia njerũ aikaraga hau aikaraga na no ũke ũikarĩre hau akũrore ũru ũmenye nĩ gĩtĩ gĩake ũikare na nĩ kanitha wa nga tera ũcio mũriganĩtie gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ gũkũ no nĩ tũĩ harĩa ũikara ũira wa ma nĩ tũĩ harĩa wĩkaga atĩa nĩ kũrutana tũrarutana na nĩ kwaria tũra gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ kũ no nĩ tũĩ harĩa we ũikaraga bwana asifiwe sana ũguo nĩ kũrĩ na kabirũ karaigwo nĩ roho mũtheru wa ngai na kabirũ kau nĩko kangĩtwarĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha mũrĩithi na mũthĩnjĩri angĩũrio kĩũria kĩgiĩ kĩgongona nĩegũco nĩegũcokia bwana asifiwe sana tori ũcio mũriganĩtie nĩ nĩ kĩhũthahũthire kana bado akwĩra atĩa eh? tũhũthahũthie o nĩ kĩhũthire atĩ gĩ sawa nĩ ũcio waiga gĩ sawa ũcio abatiĩ kũhũrwo faini bwana asifiwe sana no arahũrwo nĩ kũmenya gĩca bwana asifiwe sana kanitha ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũmaĩ tũkũnyuagwo plain gũtiuma tũmatunda twa kũhihi bwana asifiwe sana no rũciũ nĩ tũgo ũgakĩmatetera ngai arokĩgocwo haleluya ikaragai mũkenete thĩinĩ wa mwathani jesu tũmai gũkirĩrĩria mwathani jesu arĩ hakuhĩ gũ maũndũ ma bwana asifiwe sana twĩra-inĩ ya kaigana ya kanana tũrĩkĩrĩrie nake jehova akĩnjũria atĩrĩ amosi nĩ kĩĩ kĩu ũkuona na niĩ ngiuga nĩ kabirũ ga kũrũnga nake mwathani agĩcoka akiuga ũũ atĩrĩrĩ Nĩ kabirũ ndĩracunjuria kĩrĩndĩ-inĩ gĩakwa gĩa Isiraeli gatagatĩ. Njũthĩrĩirie kabirũ wa ngoro cia arĩa atheru na akĩ amba ũkinye hau nĩ tũkũina kĩbungo kĩu kĩngĩ na kora sawa sawa. Nũ ũracunjuria kabirũ? Maandĩko maiga nũ? Tene ya Mosi. Eh? Na aragacunjuria gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Ngai angĩrekereria kabirũ gake kuma haha thithi gũikũrũka nginya kũgũrũ-inĩ, no woneke wĩ mũrũngaro mĩtugo-inĩ, no woneke wĩ mũrũngaro mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, no woneke wĩ mũrũngaro ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndigũcoka kũmagararĩra rĩngĩ. Ngai ndegũcoka gũkwagararĩra rĩngĩ. No Ngai araga gũkwagararĩra nĩkĩ? Tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire matihio-inĩ mũtharaba igũrũ. Ĩyo thakame Ngai witũ akĩrekereria kabirũ nĩyo arũthĩrĩria araringwo nĩ tha, akona ndigũthinĩkania mũtumia ũyũ, ndigũthinĩkania mwanake ũyũ, ndigũthinĩkania mũthuri ũyũ, ndigũthinĩkania mũirĩtu ũyũ, ndigũthinĩkania mwana ũyũ, tondũ ona ndaikia kabirũ harĩ andũ akwa Isiraeli, ndarũthĩrĩria ndĩrona ũkũgurara kwa mũriũ wakwa, tondũ Isiraeli nĩ ikuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũtikuga ameni? Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda. Namo matĩri ma Isaka marĩa ma kũndũ gũtũũgĩru nĩ gũkira magakira ihoru, na nyũmba iria nyamũre cia Isiraeli igatuo o maganjo, no nĩngokĩrĩra mbarĩ ya Jeroboamu na njomo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mbarĩ ya Isiraeli, mbarĩ ya Isaka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agatũma gũkire ihoru matũũra-inĩ marĩa matũgĩru. No mũndũ ũyũ Jeroboamu ũyũ ũhatagĩrĩria Mũisiraeli nĩ agokĩrĩrwo nĩ njomo cia werũ nĩ tondũ wa kwenda kũharagania kĩrĩa gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wa kwenda kũnina kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte, nĩ tondũ wa kwenda kweheria ũtugi wa Ngai harĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtigithũkania na roho wa Jeroboamu. Ngai arotũtigithũkania na roho wa athamaki arĩa mathamakaga matongoretio nĩ nda, matongoretio nĩ moko maiti thakame, matongoretio nĩ moko ma kũnũhana, arĩithi arĩa marĩithagia na magongona ma thakame. Ngai arotũtigithũkania namo. Arĩa mendaga nyũmba ya Isaka ĩtigwo ĩhana maganjo, na nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ harĩ mami witũ toĩ gũtongoria nyĩmbo na nĩendete mũno rĩu, ona ndoĩ nginya rũrĩa rwĩragwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Mwĩraini ya mbere akoragwo ya kerĩ, kana mwĩ ya kerĩ akoragwo ya kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jeroboamu, ũhoro wake no wonekire thĩinĩ wa athamaki wa mbere kuma 14, 15 ũthiĩ ũguo nginya 16 wathiĩ nĩ ũgũthoma ũmenye orio kĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Jeroboamu nĩwe ũmwe wa athamaki arĩa a tene mahandire kĩgongona kĩa Ngai arĩ mũthamaki na akĩenda kũruta magongona ma thĩnjo kĩgongona-inĩ kĩu. Agĩtũmĩrwo mũnabii mũndũ wa Ngai woimĩte itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Juda, akĩrwo thiĩ Wire Jeroboamu wa Nebati maũndũ macio areka niĩ matingenetie. Mũndũ wa Ngai akiumagara agĩthiĩ agĩkora Jeroboamu akĩte kĩgongona gĩthaka mũno, na nĩ ũgwati ona thamaki a bũrũri gwaka igongona kwao mĩciĩ, no gũkũ Kenya andũ matiĩrĩkaga tondũ kĩgongona kĩngĩakwo kwa mũthamaki mũciĩ ona kĩrĩ kĩa mahoya, kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa marĩthiaga kuo kũhoya no nginya mainũke mũndũ na kabaca. Ameni kanitha, haleluya haleluya. Nĩkĩ mũtaroiga ameni? No nginya mũndũ ainũke na kabaha. Ũguo rũciũ nĩngerirĩria gũcoka kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jeroboamu wa Nebati nĩgetha akahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo ti mahoya ndathi. Na kĩgongona gĩkĩ gĩkaringithanio na kĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Mika thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri. Mika agĩtonga mũno nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa nyina. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩaka kĩgongona gwake mũciĩ. Na tondũ we arĩ kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, no andũ matiamenya, anyitaga andũ a kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ akameta mathiĩ makamũhoere kũu, makainũka kũu na mbũri na ng'o. Maũndũ marĩa mũrona ti hĩndĩ mambĩrĩria, mambĩrĩirie tene. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ andũ matitaũkagwo nĩ maũndũ, ũgatigana na kĩ? Ũgagĩtigana nao. Mika andĩkaga arĩithi na athĩnjĩri Ngai nĩgetha moige o ũrĩa ekwenda, nĩguo kiugo kiugaga. Na niĩ Ngai nĩ andeithĩtie, onokorwo ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, he harĩa nginyĩtie na he harĩa thome, hau hangĩ tondũ ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Na harĩa thomete rĩ, hatigakũhĩnga kana hagũikie irima ona he hanini. Nĩ kũrĩ andũ athomu, nĩ kũrĩ andũ nginya mena PhD ya kĩrĩkanĩro, nĩ ũĩ ũguo? Nĩ kũrĩ andũ mena madigiri na ma masters ma theology gũkũ Kenya. Gũthaka ũrathaka we, ithuĩ twĩ shadow, ithuĩ ona tũtirĩ ũndũ tũha, tondũ digiri ĩrĩa ta rĩu niĩ ndĩ nayo nĩ ya Gathanjĩ University standard 6, na ndoimĩrire ndirica-inĩ na Ngai arĩ o gĩtĩ. Ndirĩ ndacoka ona ndirĩ ndathiĩ kũrora kuo, no nĩ thiaga kũrĩra ciana kuo thukuru ngamera na mũtikanoimĩre gatirica karĩa nĩko ndoimĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndoimĩrie ndoimĩririe gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo Gĩthai ndarutĩte rwĩmbo ĩkorwo nĩ akĩrutĩte. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ tarĩ o hau mũĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndoimĩra gatirica-inĩ kau, Ngai witũ akĩndeithia, ndiahotire kwĩhũgũra kana gũcoka na thutha, ngĩgĩka ũrĩa mũini wa rwĩmbo arakiugire. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũyũ agĩaka kĩgongona gĩtagocithagia Ngai, no atuaga nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, akĩmwĩra hĩ, mũthamaki agĩtũkũyana, mũthamaki akĩrakara, agĩtambũrũkia guoko akiuga nyitĩra, ona ndarĩkirie guoko gũgĩka atĩa? Katiguo maandĩko moigaga, guoko gũgĩka atĩa? Gũkĩũmagara. Tatambũrũkia guoko gwaku ũguo, na gũtikanomagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na gũtikanahurunje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩrĩa ũrĩohoraga nĩ kĩrĩohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki akĩorota mũndũ wa Ngai, na kiugo nĩ kiugĩte ndũkanorote mũndũ. Agĩthiĩ gwĩka guoko ũguo akaigua nĩ kũmire, nĩ kũmire, nĩ kũmire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmwĩra thaithanĩrĩra kũrĩ Jehova Ngai waku nĩgetha guoko gwakwa gũcokane. Haleluya. Nũ ũgũcogothete ũngĩ? Egũcogothete ũ? Ĩhĩ, ndegũcogothete mũndũ wa Ngai, egũcogothete Ngai kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ. Githĩ tũtiugire ũrũgame raini-inĩ yaku, na wakorwo nĩwe ũrarĩa kĩama Dicemba ĩno ndũkaheane na no korwo nĩ ũrahoetwo wĩra ũcio nĩ tũrakanirio kani, onokorwo ti wa kanitha yanyu, wakũria kakwanyu mũthomaga irĩkũ. Nĩgetha mũkinyĩrwo nĩ ndeto ciake. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki ũcio Jeroboamu, kiugo kĩa Ngai kiugaga gũgĩkorwo nĩ kwarĩ na ihĩĩ cia mũthamaki, cia mũnabii mũthuri. Ihĩĩ ici ndĩciringithanagia na ihĩĩ iria cia Wandahuhu. Ah, sorry. Niĩ ngĩhĩtũka ũguo nĩ nyonaga handũ handĩkĩtwo ihĩĩ ciaku. Kana nĩ ũru kũrora? Oh, ti ũru. Nĩ nyonaga handũ handĩkĩtwo ihĩĩ cia Wandahu. Ũguo na ihĩĩ cia mũthamaki cierĩ ha? Igĩkinyia kĩ? Riboti kũrĩ ithe, na ithe arĩ mũnabii mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ihĩĩ icio no ithekie mũndũ. Ngwĩciria no ta icio cia Wandahuhu hĩndĩ ĩyo. Igĩthiĩ ikĩra ithe atĩrĩrĩ, baba, ithuĩ ũrona haha nĩ tuonire mũndũ wa Ngai na maitho, na mekwaragia na mũthamaki ũna na ũna. Ithe akĩiyũrwo nĩ roho wa kũnũha, akĩiyũrwo nĩ roho wa kũnina, akĩihũrwo nĩ roho wa kũũraga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tuonire njĩra ĩrĩa agereire akĩinũka. Akiuga na ndukĩrai ndigiri ici ndĩmũkinyĩre. Agĩkora mũndũ wa Ngai nake nĩ anogete. Harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe. Ona rĩrĩa ũnogete ũrĩ ũtungata-inĩ, Bwana asifiwe sana, ĩraga Ngai akũirigĩre. Na mbara cia mũndũ wa Ngai ciũkaga rĩrĩa ũnogete. Ta rĩu rĩrĩa kanitha witũ wa registrwo, wa registrwo tũnogete tũrĩ ũhiki-inĩ, ũndũ ũtangĩhota kuga Ngai, ũndũ ũtangĩhota kuga Mwathani, ũndũ ũtangĩhota kuga atĩa kana atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ handũ ũhiki-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, agĩthiĩ agĩkorwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Roho ũcio ũragwetha wa divina, wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, ndũgũgũkinyĩrĩra. Ona rĩrĩa ũnogete, ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, Ngai ndũkanareke tũingĩre magerio-inĩ. Ona rĩrĩa tũtangĩhota kũhoya, Ngai tũtũmagĩre araika me mĩtũkĩ, na araika arĩa nene na araika arĩa me ihenya inene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To ta mũndũ no oragwo nĩ hi? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Ta mũndũ no oragwo nĩ kĩ? Ta mũndũ no oragwo nĩ hinya. Na worwo nĩ hinya rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, Bwana asifiwe sana, araika a Ngai magagũikaragia na magakũrangĩra. Ona rĩrĩa ũraigua guoya, ugai ameni. Ĩ nĩ ũrĩa mbara cingĩhire, ũgetia mũraika wa gũkũrangĩ. Elija kwĩ hĩndĩ aiguire guoya, akiuma kwa Jezebel, kana ti guoya aiguire? Na rĩu Ngai aikarĩte gĩ-, no Elija we nĩ angĩatũgũithirie handũ, nĩ Ngai wamũgitĩrire. Na rĩu Ngai, nĩwona ũrĩa ndengeretio nĩ Jezebel? Anabii othe rĩ, ndaigua megũthira, ona ndiũĩ megũthikwo nũ. Anabii othe nĩ akuũ, gũtirĩ ũtigarĩ. Ngai akĩmwĩra, we ndungata Elija, ona ndĩ na angĩ, wĩ oto ngiri cigana? Ngiri mũgwanja matarĩ methahia. O Elija akiuga, oh, ũguo to niĩ. Tigaga gwĩciragia no. Kĩa ndigage gwĩciragia no niĩ. Tigaga gwĩciragia wĩke ũguo, kĩa ndigage gwĩciragia no niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia gĩathĩ gĩtingĩrĩo matakinyĩte. Nĩ thĩna? Nĩ kũrĩ andũ meciragia horo ndĩngĩrĩhĩka matarutĩte mbeca. Nĩ thĩna? Tiga gwĩciragia. Menya position ĩyo ũhetwo nĩ Ngai. Ũhetwo yo nĩ Ngai ũmũtĩithie na ũmũgocithie. Mwathani arogocwo. Ũguo nake Jeroboamu akĩorota kĩgongona kĩa Ngai. Akĩorota mũndũ wa Ngai, guoko gwake gũkĩũma. Guoko gwake gũkĩũma. Na guoko kuoma, ahoeirwo no mũndũ ũcio wa Ngai, guoko gũgĩcoka nomo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Ngai aroiga na icokia ihoreru harĩ mũndũ ũgwĩtwo Amosi thĩinĩ wa thimo ikũmi na ithano ũhoro wa icokia ihoreru, atĩ na nĩngokĩrĩra mbarĩ ya Jeroboamu na njomo. Ambararia guoko gwaku na igũrũ. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũkae kũnjagararĩra ũkĩririkana Mũisiraeli. Niĩ nĩ niĩ Mũisiraeli. Hotanĩra mbara ciakwa ciothe, njehereria ũũru wothe, tondũ nĩ ũkenagio nĩ andũ aku a Isiraeli. Kenio nĩ ũhonokio wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ ũrĩa ũranjukĩra ũhonokio-inĩ. Ndakũhoya ũnjohere, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndũkareke njũkĩrĩrwo ta ũrĩa wokĩrĩire Jeroboamu. Ndũkareke ũthamaki waku ũkĩrĩrwo thĩinĩ wakwa ta ũrĩa we wokĩrĩire ũthamaki wa Jeroboamu, ũkĩũkĩrĩra na njomo ĩrĩ ruo, ũkĩũkĩrĩra na njomo, na ũndũ ũcio wothe ũkĩmenyekana. Ngai ndakũhoya ũhithe, Ngai ndakũhoya ũndute arĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ ngũgwathĩkĩra mũno, nĩ ngũgũtĩĩa mũno, na ndigũtĩĩra andũ maũthĩ. Ndikũnyarara andũ na maitho, ndikuna maathani maku ikũmi. Ngai ndeithie na ũhotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nyũmba yaku ndĩgũkira ihoru. Mũtũrĩre waku ndũgũkira ihoru. Tondũ nyũmba yaku nĩ ĩrĩa nyamũre na yamũrĩtwo nĩ Ngai. Ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa ciana ciaku, ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa mũthuri waku, ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Menya we wĩ mũrathime nĩ Ngai. Na mũtũrĩre ũrĩa ũtũrĩte ndũkaiganĩre guo, ũmenye Ngai nĩ akwerekeirie handũ ha handũ hangĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akwerekeirie handũ kĩ? Ta rora moko maku ũguo, ta marore merĩ, uga moko maya makwa nĩ marathime. Nĩ mũkuga na hinya, moko maya makwa nĩ marathime. Kĩrĩa ndĩrĩnyitaga nĩ kĩrathime, kĩrĩa ndĩrĩthũkũmaga nĩ kĩrathime. Gĩtigũtũma ngĩe na ihoru niĩ. Namo moko maya twagĩa kĩrĩko na Ngai matikũingĩra waganu-inĩ, matikũingĩra mehia-inĩ, matikũingĩra waganu-inĩ wa masturbation, nigetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrũme. Matikũingĩra waganu-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nigetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩrũme. Matikũingĩra waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, nigetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtũre. Moko maya thigino yakwa ndĩgũtũria rogi na aragũri. Moko makwa megũtungatĩra Ngai wa Isiraeli. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yaku nĩ nyamũre, ngoro yaku nĩ there na ikare yetereire Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nyũmba cianyu itigũkira ihoru, na Ngai arokĩrĩra thũ cianyu toguo okĩrĩire nyũmba ya Jeroboamu. Twĩ raini ya ikũmi, Mwathani arogocwo. Na tũgũthoma ya ikũmi na 11 nĩgetha tũnyitithanie. Hĩndĩ ĩyo Amazia mũthĩnjĩri-Ngai, ũrĩa watũire Betheli, akĩrekania kũrĩ Jeroboamu mũthamaki wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, Amosi-rĩ, nĩagũciirĩire arĩ o gũkũ gatagatĩ ka mbarĩ ya Isiraeli, naguo bũrũri ndũngĩhota gwĩtirĩrĩria ndeto ciothe iria enacio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toigai ameni na hinya. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Amasia mũthĩnjĩri Ngai agĩtũmana kũrĩ Jeroboamu akĩmwĩra, nĩwona Amosi, ũũgĩ ũrĩa enaguo, ũmenyo ũrĩa enaguo, ũtaũku ũrĩa enaguo wa maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũwĩtirĩrĩria bũrũri-inĩ ũyũ, na ndamenyekaga ũrĩa atariĩ na ũrĩa, tondũ akoragwo o gũkũ gatagatĩ-inĩ ga kĩ, akoragwo gatagatĩ-inĩ ga kĩ. Ngai arotũma ũtuĩke kĩriga wage gũtaũkĩka ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na ũtuĩke kĩriga nginya kũrĩ bũrũri, na ũtuĩke kĩriga nginya kũrĩ itũũra rĩaku, ona kũrĩ biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩ ũrerwo ũrutaga biacara na mĩthaiga, ndũkambĩrĩrie kũma. Haleluya. Tondũ no gũthereme gũthiĩ na mbere na gũthere, Mwathani arogocwo. Na we no gũthiĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtherema, na ũrĩ o gatagatĩ-inĩ ga kĩ. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Amazia arĩ atungatĩri arĩa me njukũ. Ugai njukũ. Ta rĩu kesi ya Karanja, ũngĩona Ruthu Kĩmani agĩkũhingĩra ritho ũkaũnjĩ, to wagĩrĩirwo kũhingĩrwo ritho nĩ mũndũrũ no wĩna kana tiguo? Ũngĩona mũndũ ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire, tigana. Bwana asifiwe sana. No Amosi maũndũ marĩa ekaga marigithirie nginya mũthĩnjĩri Ngai, makĩrigithia nginya thamaki, na makĩrwo mũndũ ũcio gwĩtwo Amosi aikaraga andũ-inĩ ona ndamenyekaga. Sefania he handũ aigĩte ndataũkĩkaga, mũtingĩhota kũmwerewa na mũtingĩmũnyita mũngĩtua kũmũnyi. Amosi tiwe Danieli ũyũ ndangĩikĩka irima rĩa mĩrũthi. Nĩ mũgũtorania na roho wa ũtungata, ona to nginya mũgerere ruo-inĩ. Nĩ kũrĩ matoririe no matiahũrirwo na mahiga, nĩ kũrĩ matoririe na matiarugirwo na nyũngũ, no kũrĩ matoranirie na matiatũrirwo mũtwe, ona kana makĩambwo mainamĩtie mũtwe ta Petero. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtaranĩria kĩrathi-inĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Amosi, wage gũtaũkĩka nginya kwanyu mũciĩ, wage gũtaũkĩka nginya itũũra-inĩ, ona biacara-inĩ yaku Ngai arokũhitha ũroaga gũtaũkĩka, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu. Ugai ameni. Ũrĩkiragĩra andũ magoka gũgũca. Bwana asifiwe sana. Makoiga na tondũ wakirire rĩ, nĩ tũronaga cira fulani we nowe ũngĩhota gũci, nĩ tũronaga ũndũ fulani nowe ũngĩhota gwĩ. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ egũkũhitha nginya nyũmba-inĩ ya thoguo, Ngai nĩ egũkũhitha nginya itũũra-inĩ rĩanyu, Ngai nĩ egũkũhitha nginya biacara-inĩ yaku. No ndũkahane Amazia tera ũcio mũriganĩtie na we ũgũtigĩtie hanini ũtuĩke Amazia. Ndũgatuĩke mũnabii wĩ njukũ, ndũgatuĩke mũnabii wĩ rũmena, ndũgatuĩke mũnabii wĩ rũthũro, na ndũgatuĩke mũthĩnjĩri Ngai ta Amazia. Mataragwo erĩ atatũ arĩa anene biũ me njukũ nĩ Amazia na Pazuri, ũcio ũngĩ nĩ ngũkwĩra nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩo magerithagĩria wĩra wa Ngai ruo-inĩ, na nĩo magerithagĩria andũ a Ngai thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Pasuri nake nĩ wonire athire kũnyita Jeremia, akĩmuohererithia ndungu, akĩmũikithia irima-inĩ rĩa maĩ, tondũ nĩ aigua ũnabii wa Jeremia nĩ ũraiguĩka thĩ yothe, nĩ ũraiguĩka kĩgongona-inĩ. Akĩmenya nĩ kũmũnyita ekũmũnyita amuohe. Amuoha amũikia irima-inĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega, rũcinĩ gũgĩkĩa athire agĩkora ũnabii wa Jeremia no ũrathiĩ na kĩ, no ũrathiĩ na kĩ. Nake Jeremia akĩmwĩra, ona ndũgũcoka gwĩtwo Pasuri, ũrĩtagwo gĩcikiakuru, gĩtagwo Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai arohe thũ yaku rĩtwa nĩgetha ĩgwĩka ũkamĩiguaga na ũkamĩtaũkwo. Mũndũ ũgwĩtwo Pasuri na arĩ mũthĩnjĩri Ngai agĩtaũrĩrwo rĩtwa rĩake nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, akĩmwĩta Magori Misabibu, kĩũndũ gĩa kũguoyoha. Ĩ nĩ tũratwarana? Kĩmũndũ gĩa gwĩka atĩa? Kĩmũndũ kĩhana kĩmakia thia. Ti kĩmakia kĩ? Ti arũme? Ti kĩmakia arũme. Arũme a gũkũ nĩ akari matimakaga. Ama ni aje? Bwana asifiwe sana. Arũme a kĩgongona gĩa Theophilus matimaka na matimakagio na matinainaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pashuri akĩheo rĩtwa rĩa Magori Misabibu nĩ tondũ wa kwenda kũnũha ũnabii wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Na arũme a gũkũ mũtikamakio. Tũtũmakie arũme. Ndũngiuga makia atumia. Ũyũ nake rĩ. Ngai akĩrĩ o mwega. Arũme a gũkũ mũrona ta mangĩmaka? Eh? Tondũ tũrũmĩrĩire Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndetigagĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndekaga atĩa? Na ndamaka. Wakorwo we Ngai waku nĩ kĩguoya nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Gaka kamũndũ karĩ karũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Amosi akĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amazia, we we mũndũ ũyũ muoni maũndũ, tondũ ndũrĩ ũndũ ũrathagĩra mũthamaki maũndũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrathagĩra mũthamaki maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra umagare na tondũ andũ a Ngai nĩ arĩi na nĩ anyui na nĩ mendete mbeca, wathiĩ Juda nĩ ũkũigane. Eciragia nĩ mbeca imũtwarĩte ũtungata-inĩ. Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti mbeca, nĩ kwenda Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo imagara tondũ we wĩtuaga nowe muoni maũndũ. Na ũmenye Amazia ndangĩrumĩka na ndangĩoroteka tondũ ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi. Ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai aingĩ makoragwo marĩ mũhĩrĩga wa Lawi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta ririkana rĩrĩa Musa okĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Okĩrĩirwo nũ Musa? Nĩ mwarĩ wa nyina na ũ? Kamũthomaga kũ? Eh? Sister yake etagwo atĩa? Ũguo noguo kũremagwo nĩ kuga. Okĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyi na agĩũkĩrĩrwo nũ ũngĩ? Harũni arĩ ũ harĩ Musa? Eh? Arĩ o mũrũ wa nyi? Nũ waherithirio? Eh? Tondũ ndarĩ wa mũhĩrĩga wa Ra? Bwana asifiwe sana. Harũni ona ndangĩrwo nĩ arĩtie. Ona nderirwo aikare nja ya he. Mwathani arogocwo. Miriam gacabire hau karĩ goiki. Na ũmenye nĩwe nĩwe watũmire Musa onge iria rĩa nyina. Tondũ nĩwe werire mwarĩ wa Firauni. Nĩ wona gakabũ? Niĩ nĩ njũĩ mũtumia itũũra rĩrĩ ũreraga ciana ikarereka agĩrire nyi tera ũcio mũriganĩtie onawe nĩ wega gwethagĩra mamu wanyu wĩra. Tiga ũguo mũroiga nĩ akũrũ nĩ metherwo wĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ angĩ marumaga aciari. Rĩu mami na nĩ ũkũrire rĩ, na no marigũ ũrendia rĩ, ũrenda endie kĩ? Reke aikare hau bara ĩrorangĩre kĩ? Meciria mahũthahũ. Miriam athĩire nyina wĩra mũthenya barigici kwanja kwa mũthamaki. Ndirĩ mũirĩtu nyina mageria ta ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai aromũhe ũgĩ ta wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũgwĩtwo Miriam. Nyina atarĩ aingĩre State House akĩingĩ akĩheo wĩra wa maid. Na ũmenye wĩra wa maid wĩ advantage nyingĩ. Kĩoro ũthiaga kũu ndũrĩhagio, wĩthambagĩra kũu ndũrĩhagio, ka tiguo? Nyũmba ndwĩkaga atĩa? Thabuni ndwĩkaga atĩa? Iria ndwĩkaga atĩa? Niĩ korwo nĩ niĩ we ingĩũria wĩra wa maid no ti ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ maũndũ mothe you are catered for. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra wa kĩrathimo wambĩrĩirie hĩndĩ ya Miriam na nyina wa Musa. Hau nĩho house help mambĩrĩirie. Gũgĩcoka gũgĩũka mũirĩtu ũngĩ woimĩte Isiraeli ũtetigagĩra, akĩheana ũhoro wa Naamani, akiuga gwitũ andũ nĩ mahonoka, ithuĩ tũtihana gũkũ kwa. Na gwitũ nginya kũrĩ anabii mahoyagĩra andũ makaho, na ũcio nĩ mũirĩtu wa wĩ. Bwana asifiwe sana. Na agĩthikĩrĩrio atĩ ũroiga atĩa? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, gwitũ andũ matua kũhonoka mahonokaga biũ, na matua kũhoerwo makahona mahonaga biũ. Ũyũ mwathi wakwa ũyũ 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 angĩhĩtia athiĩ gwitũ mũciĩ nĩguo mũngĩtĩkia kanitha gaitũ tiga itherũ. Mwathani arogocwo. Magĩthikĩrĩria atĩ aroiga atĩa. Ũhoro ũcio nginya ũgĩkinyĩra mũthamaki, akĩandĩka marũa nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Naamani oimagara oimagara namo athiĩ na authority ya mũthamaki wake. Bwana asifiwe sana. No mũgambo warĩ waũ? Wa mũirĩtu wawe? Nĩkĩ hau mũtaranĩre? Wa a mũirĩtu wa kĩ? Na airĩtu acio a wĩra nĩ marĩhagwo, matihana arĩa anyu mũtarĩhaga. Mũmacenjanagĩria mũcara na makuo makũrũ. Atĩ gĩkĩ nĩ ngiri, gĩthuru gĩkĩ nĩ merĩ, nĩ ndatinia harĩa. Angĩkorwo waneka ũguo thiĩ ũrĩhe mbeca icio ciene, tondũ nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa nga. Tondũ kiugo kiugaga maithori ma mũruti wa wĩra makinyagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ maithori mao makĩruta wĩra makinyagĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ o wothe, menyerera kanua gaku gatikahane ka Amazia. Amazia nĩo mambagĩrĩria kanitha na nĩo makinyaga tene. Mona matironerwo kanya thĩinĩ wa kĩgongona, mambagĩrĩria gũthiĩ ũmwe ũmwe. Na matithiaga matarĩ na ndeto cia ka cia kanua. Monica ekaga, ndĩramũkorire akĩrĩa iembe atukanĩtie na iguna. Githĩ ti matunda? Atĩ ũroiga atĩa? Ararĩaga iembe ta maka, iembe atukanĩtie na makorobi. Ũkarigwo atĩ kamatukanagio na cabaci. Tondũ arenda gũkũhĩngĩca meci. Amazia akiuga mũndũ ũgwĩtwo Amosi umagara ũthiĩ Juda. Kũu nĩ ũgũthiĩ ũrĩe na ũnyue. Ti kũrĩa na kũnyua Amazia, nĩ Ngai Amosi endete. Bwana asifiwe sana. Ti kũrĩa na kũnyua, ona ti kwĩhumba, nĩ kiugo kĩa Nga. Nĩ tũranyitanĩra. Twĩ raini ya kaigana? Eh? Raini ya 13. Atĩ no gũkũ Betheli rĩ, ndũkanarathe ũndũ rĩngĩ. No tũiguire Amazia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watũire Betheli, ka tiguo tũthomire kiugo? Ũyũ ũroragana na mĩario, ũyũ ũraingatana na mĩario, ũririkane nĩ mũthĩnjĩri Ngai na atũire Betheli. Na Betheli nĩ kuga itherũkĩro-inĩ rĩa wega, itherũkĩro-inĩ rĩa kĩrathimo, ũguo imĩte maguta-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kaĩ mũkomire andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. No nĩ ambĩrĩria kũingata mũnabii ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩkũ? Eh? Ona ũmũthĩ ũyũ anabii arĩa meho a Ngai no mekũgeria kũingatwo nĩ Amazia. Na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Githĩ mũtironire mũreheirwo gĩkunũ gũkũ? Kamũtararĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Igeranio nĩ igũka ingĩ nyi, no mwaikara mwĩiguĩte, ona rĩrĩa mũrĩtwo nĩ hinya, Ngai nĩ ekũmũtũmĩra araika me mĩtũkĩ na araika me ihenya a kũmũthara ũgwati-inĩ o wothe. Nĩ mũkũrehangĩrwo tũcuka, nĩ mũkũreha, ta niĩ ndĩrerirwo nĩ Ngai na nĩ ũkũreherwo gacati ka blue na kabahasha na ũkũreherwo nĩ mũtumia mũceke mwerũ. Rĩu ndĩmwetereire ũguo na njũgũma na banga tondũ Ngai akwarĩirie no ũkĩoe. Bwana asifiwe sana. No woe ndũgekĩona nona nĩ ũkũreherwo kĩheo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ũguo ndũkambe kũrehe nginya cati ya mburu nginya ũndũ ũcio wambe ũthi. Nĩngũmwĩra rĩrĩa mũkũrehe. Bwana asifiwe sana. Tondũ igũrũ nĩ rĩkĩaririe rĩ, githĩ ti Ngai waragia? Nĩ ũkũreherwo mbaca ina mbeca nyingĩ mũno na nĩ ĩgũikia kanitha wakwa thĩna-inĩ, ndũkamĩamũkĩre. Mwathani arogocwo. Na mũtumia ũcio egũka kang'a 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 arenda kũnengera direct. Na nĩ ndĩmũkanagia atumia ona arĩa mokaga kũnyona wabici, niĩ ndũkananengere mbeca ũrutĩte nyondo-inĩ. Sawa sawa? Rutaga mbeca wallet-inĩ kana kĩbeti. Tondũ angĩ me mĩtugo mĩũru, ona araruta haha na agacũnithia haha ũguo mũthia wa nyondo. Rĩu mũhunjia ngwendaga gũkĩruta tu o kagongona kanini. Ngai akũrathime tondũ nĩ mũtũthomithĩtie wega, ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtikwenda ũrimũ. Aremwo nĩ gwĩkĩra mbeca mbaca tiga kũnjigĩra haha. Niĩ ndirenda mbeca ciĩna ũrugarĩ. Haleluya. Geithia ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre mĩtugo ĩyo ũtige. Ĩkĩraga mbeca mbaca ũkarehe ha. Tondũ Amazia arenda gũtigĩrĩra Amosi nĩ athi na Amosi ndegũthira tondũ nĩwe mũnabii na nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ndinoiga mũtikahothe. No ũ make sure ũkĩhotha woka waikia ha na ha kana pay bill-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kana account number-inĩ. No kũndehera ũguo kwanja nĩ ndoraga mũno arĩ ithe witũ. Na kũrĩ angĩ me mĩtugo mĩũru mokaga njatha-inĩ. Kũrĩ angĩ moimĩte na haha Nyambarĩ. Magĩũka na spray, na ga spray keho ga thate. Ũngĩkona mũtumia akĩingĩra kũrĩ mũtungatĩri ambe ehuhĩrĩrie mũingate. Kasulaimani agũithirio nĩ kĩ? Githĩ ti maguta macio manungi wega? Nĩ njĩraga mũndũ amba ume he handũ ndetwo. Ũngĩkaigua ndakwa ndĩ handũ ndetwo ũkamenya nĩ tuonane thoko na ndigũkuona ngũkũingata na mahoya nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Amazia nĩo matũthiũrũrũkĩirie na nĩo mathiũrũrũkagĩria kĩgongona kĩa Ngai na nĩo makinyaga tene nĩgetha magaĩrwo rwĩga ruotongoria. No wĩra wao ti gũcokanĩrĩria rũru rũrũ, nĩ kũhurunja rũru rwa Kristo. Ngai aromwehereria roho wa Amazia kĩgongona-inĩ. Ngai aromwehereria roho wa kũhurunja kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu, ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu. Ngai amũhe Amosi ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio nĩ Ngai. Na aria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ũkamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Na ũkamũkĩra wega wa Nga wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ũguo ona mĩhothere yanyu na mĩrutĩre yanyu Ngai witũ aromĩrathima no ũrute indo ciaku ũrĩa kwagĩrĩ kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ yothe ti hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ yothe ti hĩndĩ ya gwĩtia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira ũthikĩrĩrie Ngai ũmenye ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ. Ayubu akĩra mũtumia wake, anga tũrĩ na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki? Rĩrĩa na, ona maũru mokaga rekaga tũkamũkĩ rĩrĩa ona ũru woka rekaga tũgeka atĩa? Rekaga tũkamũkĩra. Mwathani arogocwo. Amazia akĩra mũndũ ũgwĩtwo Amosi, umagara ũthiĩ Juda. Na tondũ nĩ kũĩkaine ahunjia nĩ akoroku, wathiĩ kũu nĩ ũkũrĩa nyama, gakima nĩ geku atĩa? Kacumbari nĩ kĩ hau ha gũthondeka ũrarĩkĩrĩria narua? Kacumbari nĩ geku atĩa? Nĩ gathonde? Haleluya. Na nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũraingata mũnabii wa Ngai. Athĩnjĩri Ngai arĩa manengeretwo mũthĩgi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ metukanirie na makĩrigwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, o na mageria kũnyingata thiĩ Juda ndiĩthiĩ, harĩa ũnjĩtĩire noho ngũrũgama. Mwathani arogocwo. Amazia ona mwageria gũtũngana ndũnyũ-inĩ cianyu, ndĩmuoneire kũraihu. Hitho ici ciothe mwaitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ ha ũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njere. Na andũ arĩa nyitĩte guoko gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga mũndũ wa gwĩka atĩa? Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũtuĩka mũhoi akaridei gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai aromũririkanĩra mawĩra manyu nĩgetha mũtikoinwo thimo. Arĩa maraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a kũrĩa gwa gĩthirĩ wa nding'ũri, a gũkũ arĩa megwĩtanio na ithuĩ, Jehova maririkane, no maririkanĩre ciana ciao, na Ngai aririkane mawĩra manyu. Mũtikunwo thimo nĩ mathĩna, nyũmba cianyu itiĩhingwo. Biacara cianyu itiĩtahwo, mĩgũnda yanyu ndĩgũtahwo, mawĩra manyu mothe nĩ mekũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ twĩre Ngai nĩwe tũgwathĩkĩra, tũtigwathĩkĩra Amazia ona ageria gũthingithia ũtungata ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai amũhe matũ makũi. Bwana asifiwe sana. Amazia akĩra mũndũ ũgwĩtwo Amosi, no gũkũ Betheli rĩ, ndũkanarathe ũndũ. Twĩra-inĩ akaigana. Akĩrwo gũkũ Betheli, ndũkanarathe ũndũ. Arakanio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndakanarathe ũndũ hĩndĩ ĩ tũrĩ o hamwe. Maandĩko maroiga no gũkũ Betheli rĩ, ndũkanarathe ũndũ rĩngĩ, amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthamaki, nĩ nyũmba nyamũre ya rũrĩrĩ rũrũ. Ya rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ũmenya nĩ rwamũre na nĩ rũtherie nĩ Mwathani. Rũngĩnyitana na rũhoe Ngai ũmwe, Ngai no eke maũndũ. Nĩkĩo rũhurunjagwo nĩgetha rũtikae gũcokanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No mũkĩendaga na mũtekwenda, Mũyahudi ndahukaga, Mũisiraeli ndathiraga, mũmũgeragĩria ya mũhuro, Ngai akamũgeria ya rũgongo. Bwana asifiwe sana. Mũkamũteng'ereria magoti-inĩ, mbura ĩkoira, materere makamera, ũkarĩa ũgathakara, na macio matiretio igo kana nĩ maretio? No watwara thoko nĩ ha? Handũ ha gũtwara thoko rĩa tondũ no ũkũrĩha kanjũ wazee. Bwana asifiwe sana. Handũ ha gũtwara thoko materere eka atĩa? Handũ ha gũtwara thoko waru cia maitĩka eka atĩa? Ona wahũna wĩhũnĩre, rũciũ nĩ ũkaririkanaga ira nĩ ndĩrehũnĩrĩirie, ũkaga gũkua ngoro. Ningĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũgeka o atĩa? Thikũ to iragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wona mboco njũa nĩ ikũrengwo igoti, andũ ũtinde ũgĩtwara rĩ, ndũrĩe. Werĩa na ndũkũrio nĩ mũ Haiya, ndĩmuoyaga ũhoro mũgatheka. Tau niĩ ndĩrakũria twaru twa maitĩkana haha. Ndoiga tũtũ ona ndingĩhe mũndũ. Na ndingĩgeria gũtũtwara ndũnyũ, reke ndĩe. Na andũ arĩa mandigicĩirie mũndũ kacuku kamwe kamwe, Mwathani arogocwo. Na hau hatirĩ igoti ũgwe. Ameni kanitha wa Ngai. Niĩ ndinoiga mume thoko. No haha nĩ hao. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo gũkũ Betheli ndũkanarathe ũhoro rĩngĩ, tondũ nginya ona handũ harĩa haamũre rĩ, nginya ona andũ arĩa athomu mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai theology rĩ, matwaranaga na mũthamaki hakwa ha ĩka ti kiugo kĩroiga atĩ no gũkũ Betheli rĩ, ugai ĩ ndũkanarathe ũndũ, amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthama. Gũtirĩ mũthamaki ũgũikaria kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ ũtonga ũgũikaria kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩikairio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Bwana asifiwe sana. Amazia thikĩrĩria, tũtiretigĩra PhD ciaku, tũtiretigĩra masters ciaku cia nĩ tũĩ ũthomete kĩrĩkanĩro maita mana, ona ũrorete rĩa gata, ũrorete rĩa gatano, ona internet nĩ ĩkinyĩte 5 GB. Ũguo wĩ ihenya-inĩ ta internet ya thĩ. Haleluya. Tũtiragwĩtigĩra Amazia, tũtiragwĩtigĩra. Haleluya. Na haha hatikairio nĩ athamaki a thĩ, haha haikairio nĩ mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩtinyitĩrĩirwo nĩ athamaki a mũhuro wa riũa, kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Mũndũ wa kũigua igue, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa gũikara eke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini 14, na ndorete kũrĩkia niĩ ndĩinũkĩra, na ndarĩkia no kũinũka ngũinũka, ona ndigwĩka ũndũ ũngĩ, tondũ gũkũ nĩ njũĩ gũtirĩagwo ranji. Rĩu hatirĩ bata wa gwĩtua atĩ ngũikara na vestry nyone kana he kĩndũ gĩgũ, na hati. Githĩ ti wega kũrĩkia umĩte ũthiĩ ũkarĩe mbere to igoti rĩ igũrũ ona mũtu wa kanitha kũgũra nĩ stress. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo Amosi agĩcokeria Amazia ũhoro, akiuga atĩrĩ, Niĩ-rĩ, ndirĩ mũnabii, o na ndirĩ wa thiritũ ĩyo ya anabii, niĩ ndĩ mũndũ wa ũhiũ-inĩ na mwĩthondekeri mĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita kiugo gĩkĩ. Rĩu Amosi akĩrĩ ũ? Arĩ ũ? Era Amazia atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ, ona watinda ũkĩndindĩkĩrĩria ta mũnabii-rĩ, niĩ ndirĩ haiyaĩ. Ta reke tũcokere rĩngĩ raini ya 14 na ũthikĩrĩrie. Hĩndĩ ĩyo Amosi agĩcokeria Amazia kĩ? Uga na hinya. Akiuga atĩrĩ, ugai ĩ, niĩ-rĩ, ndirĩ mũnabii, o na ndirĩ wa thiritũ ĩyo ya anabii. Ugai ameni. Niĩ ndĩ mũndũ wa ũhiũ-inĩ, mwĩthondekeri mĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩkĩnduta rũũru-inĩ rũrĩa ndarũmagĩrĩra, we Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Thiĩ ũkarathĩre kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli ũhoro. Mwathani arogocwo. O na rĩrĩa ndarĩ gũkũ mĩkũyũ-inĩ-rĩ, ngĩmĩthondeka-rĩ, ndarĩ o mwĩhokeku. O na rĩrĩa ndanakorwo ngĩruta mawĩra matiganĩte-rĩ, ndarĩ o mwĩhokeku. No Ngai akĩngucia, akĩnduta mũgũnda-inĩ, akĩnduta ũthondeki-inĩ wa ngũyũ, akĩnjĩra ũka ngũtũme Amosi, ũthiĩ ũkarathĩre andũ akwa Isiraeli ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti gũciarwo ndaciarĩtwo ndĩ mũnabii. Haleluya. Ti gũkũra ndakũrĩte na ũnabii ta ũrĩa Jeremia makũrĩte naguo. Ti kũrerwo ndarereirwo ũnabii-inĩ we Amazia. Ũguo ũmenye mũndũ ũyũ nĩ agĩa na ũrũme. Na nĩ arera Amazia, I can deal with you perpendicularly, simultaneously, accordingly. Na ũnyonage ũkũ? Tondũ ona ingĩeherio ũnabii-inĩ-rĩ, ugai ameni, ona ingĩeherio ũrathi-inĩ-rĩ, no ngũthiĩ kũrĩa mĩkũyũ-inĩ yakwa na ndute ũguo ndũkũngia. Na andũ aya nĩ arũrũ, Amosi nĩ arũrũ, matihutĩka. Na ndarĩ handũ atetirie Ngai rũgendo ruothe athire, na rwarĩ rũgendo rũritũ. Jeremia kwĩ handũ makinyaga na Isaia ma ui mwathani Ngai wanjiarire manduĩke o mũtetania maitũ, ui woigire ngerere ruo-inĩ, ũhonokio wĩ thĩna. Ũyũ oigire nĩ ngũdeal na inyuĩ accordingly. Ugai accordingly. Na ũhingĩre hanini. Bwana asifiwe sana. Na roho ũyũ wa ũnabii wa Amosi ũrotũkinyĩrĩra kĩgongona-inĩ, o na ithuĩ tũndirũ nao accordingly. Ameni. Bwana asifiwe sana. Na mangĩhinga biũ rĩ, tũinũke tũgathĩe mbembe twendagĩrie andũ gorogoro ici, na Ngai atigwo arĩ o nga. Na tũririkanie Ngai nĩ gũtũgucũrũrũkia watũgucũrũrũkirie. Ithuĩ tũtietarĩte ũnabii-inĩ, o na tũtietarĩte ũthĩnjĩri-inĩ. Nĩ tũĩ kũhara njũa, nĩ tũĩ gũtukania ngũyũ, nĩ tũĩ kũrĩma mĩgũnda, gũtirĩ ũndũ tũtangĩ. Ũguo Amasia ũndigithĩrie. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Amosi cigana? Rĩu twĩ raini ya kaigana? Ikũmi na andũ arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa TV, online members, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 7, na rĩu twĩ raini ya 16. Amosi nĩanogio nĩ Amazia. Ugai, Amosi nĩanogio nĩ Amazia. Na ekũmũũmagĩrĩria na akamwĩra, niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo. Ũguo ti niĩ ndetũmi. Niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmirwo, ti niĩ ndetũmi. Niĩ nĩ gwathwo ndathirwo, ti niĩ ndeyathi. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno ithagathagĩtwo nĩ atungatĩri, nĩ arĩithi, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ andũ moĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo na ngĩtũmwo na ngĩtũmĩka. O gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Ndũgetigĩre Amazia. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Ndũgetigĩre Amazia. Ona akorwo ena ngumo ĩhana atĩa. Ndũgetigĩre Amazia. Ona akorwo ena ũtonga ũigana atĩa. Nĩ gwĩtwo twetirwo, tũgĩthurwo na tũkĩamũrwo. Tũkĩrutwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, tũkĩrwo thiĩi. Tũkĩrutwo gatagatĩ-inĩ ka rũru twarĩithagia, tũkĩrwo thiĩi nginya ona kũrĩa Isiraeli, mwarie ũhoro ũrĩa ngũmwatha. Na tondũ wa macio ũgĩthingatire, ũnginyirithirie rĩera-inĩ, wangereria itherero, wangereria rũgũrũ, rĩu nĩ ndakwerekera. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, arĩa othe monganĩte nĩ tondũ wa kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndamwerekera na ndĩramwerekera na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ Amazia enja ya ũhoro ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ Amazia mũthĩnjĩri Ngai enja ya ũhoro ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Amosi akĩrakara, akĩra Amazia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 16, tondũ ũcio-rĩ, kĩigue ũrĩa Jehova ekuuga, atĩrĩ, we nĩ woiga ũũ, ndũkarathĩre Isiraeli, Aisiraeli ũndũ, kana ũrekie kiugo kĩa ũũru nĩ ũndũ wa mbarĩ ya Isaka. Ugai ameni. Tondũ ũcio-rĩ, Jehova ekuuga ũũ, ugai ĩĩ, mũtumia waku nĩagatuĩka mũmaraya o itũũra thĩinĩ, na ariũ aku na airĩtu aku makooragwo nĩ njomo, na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na mũkanda, Na wee mwene nĩũgakuĩra bũrũri ũrĩ thahu, na Aisiraeli no mũhaka magaatahwo marutwo bũrũri-inĩ ũyũ wao. Uga Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa marakara ma Jehova. Ũyũ nĩ waganu wa marakara ma kũherithio nĩ Jehova. Ngai we wonire ruo rũrĩa Amosi arĩ naruo na uge na hinya. Ũgĩtũma atumũre ũrathi awerekeirie kũrĩ Amazia. Ithuĩ nĩ twanyiha twĩ rungu-inĩ rwa Amosi ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya, na kĩherithanio kĩa waganu gĩgĩkinyĩrĩra thĩ, o na gĩgĩkinyĩrĩra igongona iria itũrigicĩirie, iria irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Amazia, ũkĩmahũra na waganu na ũtumumu mũingĩ. Ngai ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Ngai ndakũhoya ũthare niĩ hamwe na ciana ciakwa. Ngai ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Tondũ mũtumia wa Amazia arekereirio itũũra, akomwo nake nĩ ciana nyinyi na athuri akũrũ, aganwo nake nĩ anake na, na ciana nyinyi cia athuri na anake na twana tũnini twa tũhĩĩ. Ngai ũkĩmũrekereria waganu wa itũũra, akĩmenyekana na njĩra ya waganu. Ngai tũthare waganu-inĩ ũyũ, Ngai tũthare wĩhia-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku Ngai. Ndũkarekererie atumia aitũ waganu-inĩ. Ndũkarekererie athuri aitũ waganu-inĩ. Ndũkarekererie anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana nyinyi waganu-inĩ. Tondũ waganu ũngĩ nĩ twamenya nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ũmaraya nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ihiko cia atumia gwa atumia nĩ twataũkwo nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Ngai ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũhoro wa ithaka gwatũranio thanju na mũkanda nĩ gũtunywo ũtonga ũrĩa wĩ witũ. Nĩ twarega na ũtonga witũ Ngai. Indo citũ tũtigũtunywo nĩ athamaki. Indo citũ tũtigũtunywo nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Mĩgũnda itũ ndĩgũtunyanwo nĩ Akalidei. Twetia mĩgũnda itũ ĩrĩa ĩ macira-inĩ, ndĩkũgayanio na mĩkanda tũkĩroragĩra mũthenya barigici. Nĩ twarega Ngai wa igũrũ, tũtikũherithio nĩwe tondũ nĩ twakũgarũrũkĩra Ngai witũ, tondũ nĩ twakũgarũrũkĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega gũkuĩra bũrũri wa thahu, nĩ twarega gũkuĩra bũrũri wa mehia, na nĩ twarega gũkua tũtunyĩtwo indo citũ, nĩ twarega gũkua tũtahĩtwo indo citũ, na iria ihurunjũkĩte twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twehererie kĩrumi Ngai gĩa gũkũnyarara, twehererie kĩrumi Ngai gĩa kũnyarara andũ na maitho, nĩgetha ũtũhũndũrĩre ũtonga witũ, nĩgetha ũtũhũndũrĩre mĩgũnda itũ. Nĩ twarega yatũrwo na mĩkanda, nĩ twarega ĩgayanio, tũramĩoya ĩ yothe ũrĩa Ngai ũcirĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ indo citũ itikũgayanio, ithaka citũ itigwatũranio, atumia aitũ matikwagana, athuri aitũ matikwagana, anake na airĩtu matikwagana, ciana citũ nyinyi itikwagana. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe Ngai tũgũtũrĩra, nĩwe Ngai tũgũtungata, we nĩwe tũgũtungata Ngai wa igũrũ, nawe tũgĩe kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mĩgũnda itũ nĩ ũgũtũcokeria, ithaka citũ nĩ ũgũtũcokeria, nyũmba citũ nĩ ũgũcimenyerera na nĩ ũgũcigitĩra, ngari citũ nĩ ũgũtũnengera, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũnengere kĩrĩa gĩ gitũ Mwathani, nĩgetha Amazia amenye tũratungata Ngai wĩ muoyo. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũragĩrwo njĩra-inĩ, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino kana mĩrimũ, tũgakua nĩ gũkinyia mĩaka yaku Ngai, na nĩ gũkoma tũgakoma ti gũkua, tũkĩhurũka mawĩra maritũ. Ũguo Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona twakanio kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ Amazia, tũtimũinamĩrĩra. Amazia tũtigũkũinamĩrĩra na ruo ruo ruothe rwitũ rwerekerio na kũrĩ we. Mũtumia waku nĩ ahurunjwo na ũmaraya, indo ciaku nĩ ciatũranio, na gũkuĩra ũgũkuĩra bũrũri ũrĩ thahu. Ũguo gũkuĩra nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, nĩ kũrĩ makuagĩra marũnjing'i-inĩ, kũu nĩ gũkuĩra nyũmba-inĩ irĩ thahu, kũrĩa athamaki, kũrĩa atongoria megwethwo mage, matoĩkaine kũrĩa mekũhithwo na kũrĩa mahithĩtwo, tondũ megũkuĩra nyũmba irĩ thahu nĩ tondũ wa gũkararia Amosi. Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, uga na hinya, Ngai tũteithie, Ngai ndirikana na ũndirikanĩre nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na mũkanda, we kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtigwatũranio. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wagũrĩte ĩka ĩmwe nĩ ĩka ndĩkũgayagaywo, yakorwo nĩ ĩka 5 nĩ ĩka itikũgayagaywo, akorwo nĩ ĩka 10 nĩ ĩka itigwĩka atĩa, no iragayagaywo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kuorota wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ twaigua Mwathani, ndũkanareke ũtonga wa andũ aya ũgayanio nĩ ndũrĩrĩ. Ũtonga wanyu ndũkũgayanio nĩ ndũrĩrĩ. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, no nĩ ũkũmũhũthĩra mahinda mathiathia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo Amen, amen. Wona wamenyerera kiugo kĩa Ngai gĩkũmenyerera mĩgũnda yaku, kĩmenyerere nyũmba ciaku, kĩmenyerere ngari ciaku, itigwatũranio. Mũndũ ũgwĩtwo Amazia akĩerekerio mũgambo ũyũ nĩ Amosi, na akĩrumwo kĩrumi kĩritũ mũno, haha ona nĩ njiguaga tha, atĩ tondũ ũcio rĩ, Jehova ekuga ũũ, mũtumia waku nĩ agatuĩka mũmaraya o itũũra thĩinĩ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtakame, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa, ugai na hinya, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa. Na mũtumia ũrĩa wang'ania nĩ mwaga, ndarĩ handũ ataingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũtigithũkania na ũru ũyũ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ici, na Ngai arotũma indo ciaku ciũke moko-inĩ maku. Ta thikĩrĩria ũigue, na ariũ aku na airĩtu aku makoragwo nĩ njomo. Uga ameni. Ciana ciaku itikũragwo nĩ ũrebi, itikũragwo nĩ ndawa cia kũrebia, itikũragwo nĩ njohi, na itikũragwo nĩ kũiya. Ti ũkorage mwana nĩ ahũrirwo rithathi akĩ nĩ twarega. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo wa Nga. Ũguo ikuũ ingĩ ona waciona igĩũka, ciũkaga nĩ tondũ wa andũ kũremera kĩ? Nĩ tondũ wa andũ kũremera kĩ? Bwana asifiwe sana. Atĩ na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na kĩ? Na mũkanda, indo kũgayanio na indo kũnyaganio, ingĩ ũgatunywo, ingĩ ũkaiywo. Nĩ twarega, na twaregera kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku, gĩ gĩa thigino yaku, gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa indo cianyu ihingĩrĩirio na kũrĩa inyitĩtwo mĩgwate, nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mĩgũnda yanyu ĩ macira-inĩ, nĩ twanina macira macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa mataitũ manyu mohetwo, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marenda kũgaya mĩgũnda yanyu na hinya, ugai ĩ, megũkuĩra mehia-inĩ, megũkuĩra nyũmba-inĩ irĩ thahu, megũkuĩra nyũmba iria irĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hey, kamunogire andu a Ngai. Bwana asifiwe. Mwaka-inĩ ũyũ tũrorete wa 2024 nĩ kũrĩ na maũru marĩa maharĩrĩirio nĩ Caitani makerekerio kũrĩ andũ a Ngai, ndĩmũtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ciana citũ ithuĩ tũticineanĩte ũthamaki-inĩ wa nduma. Ona thirikari ĩngĩneana ciana citũ ithuĩ tũtineanĩte ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ona atongoria mangĩcaini document ithuĩ tũticaine, na nĩ ithuĩ tũciaraga. Ũririkane thama igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũtumia, arĩ atumia igana? Ũmwe etagwo atĩa? Sifura na Pu. Mũthamaki agĩathana ciana ciothe cia tũhĩĩ ciĩke atĩa? Githĩ mũtithomete maandĩko? Na mũramakio nĩkĩ? Atumia acio erĩ metagwo atĩa na gĩthũngũ andũ aya maciarithanagia? Nĩo metagwo midwives? Maid nĩa? Ĩ nani nĩa? Atĩ nani is a just a maid. Ũcio nginya anjarĩria gĩthũngũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga, na hau nĩho tũrĩ. Maandĩko moigaga atumia aya erĩ magĩathwo nĩ mũthamaki, mwana wothe wa kahĩĩ agĩciarwo akora ageka atĩa? Na nĩ merĩtwo nĩ megwakĩrwo nginya manyũmba na mahewo mĩgũnda nĩ mũthama. Ũguo ciana ciũragagwo arĩ magongona mararu. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ mũtumia ona ũmwe woragire mwana Sifura na Pua thĩinĩ wa thama cigana? Kana nĩ ndari? Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Tigai kũrora, tigai mwakenya, ona inyuĩ nĩ muoka mũno. Kĩrĩ maũndũ tũthomete, tondũ nĩguo mwendete. Na andũ aya nĩ maiyagĩra igerio. Inyuĩ nĩkĩo mwanyitire ndita ya mũndũ ũyũ wa haha Sultan Hamud. Haha kĩrĩa ũrorete Mombasa. Niĩ ndinoiga mũndũ wa Mombasa, ndoigaga Sultan kĩ. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtikũra, na makĩũrio ĩ twamũhe contract ya gwĩkĩra ciana mĩkuha rĩ, twamũhe contract ya gũtheca ciana cindano igakua rĩ, twamũhe contract ya kwendia ciana ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩkĩ ciana cia tũhĩĩ no irarĩra kũrĩa wodi na kũrĩa mĩciĩ? Makĩra mũthamaki reke tũkwĩre, atumia a Ahibirania nĩ ahiũ mũno, tũthiaga kũnyita ciana icio tũcinyite ruo totia tũciũrage, tũgĩkinya ho rĩrĩa merũtĩ-inĩ rĩ, nĩ mateithĩki na mũndũ oya kanaga ciana cianyu mũcithare na mũkorwo mũrĩ ahiũ ta atumia a Kĩhibirani. Atumia a Theophilus nĩ ahiũ mũno, ciana ciao itikũmundwo mĩkuha-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai amũhe hinya. Ona arĩa mwĩkagwo Sicilia nĩ mwĩna nda, Ngai aromuohora wega. Na rĩu ndiũĩ kana tũgũcoka kuohokera mĩciĩ Mwathani. Ngai ũtũhe rumu theru na njega, na mũigage tũnyũika. Mwathani arogocwo atumia. Mũndũ wa kũigua eke atĩa? Njũĩ mũtirĩ mũramenya harĩa ũhoro ũkinyĩte, no nĩ ndĩmwĩra, reke andũ mambe mararie, tondũ njaragia gũgatuĩka nĩ gĩthiri ũroigĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtharĩre ciana cianyu, na ciana citũ itikũneanwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ona ũguo maroyo family marathondeka marĩ bũrũri wa UK, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus hatuko pamoja na nyinyi. Ciana citũ nĩcio thamaki wa nga, ciana citũ nĩcio thamaki wa nga, itikũmundwo cindano twarega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndiaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ĩgiĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre.